nginyagia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hawa mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sisa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 446 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 345 hash. Eroroi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 345 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
wani wahikire na ngeigua wahikirio ni muthungu iritu mugatunioro kugia ngothi njeru tigotonga mbeca ni ngai uheanaga uthiururukite thĩ yothe ndukanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ Nikam Builders Nendathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuhoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitarĩ ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ Samiwa Tosomotos Samidora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩreho warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ woigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ Tunjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgeithie ngarigwo ngugatia tondũ moĩ twaikaraga nawe matioĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nindĩyũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ Leon Salimia Blessing Abana Sarafina Salimia Kajei na wapenda Hamisi Kinyiroho Ewa Vata Studio 56 Oka Kanyu Do Oh yes, rũne rwega biũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Salim Young rwĩtagwo ngeithi tiurogi ngeithia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria twaranĩrie na tũrĩanĩre gũkũ tikoge nĩ kwa Inoro. Good morning, good morning, good morning. Wĩtagwo General Shohi wa Ithabethi. Ũyũ nĩ mwago wa Inoro. Yes, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Racoria mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning, good morning, good morning, good morning. Oh yes, how are you doing? Unaendelea namna gani?
weekend irahanaga atia ndehoka yaku irari thakane irari njega biũ na maũndũ nĩ megwĩkorwo me mega kiumia gĩkĩ nĩ tarĩki 12 na tarĩki ici 12 rĩu ũgakĩmenya atĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ cigũkinya 12 nĩ mũthenya mwega nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania na njĩra ĩmwe thaka. Karibu sana njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni mũciĩ wa Tugi na Otana 22989 Nikam Builders Nendathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi urogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩ itarĩ ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩ itarĩ ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ Sami Watoso Motors Sami Dora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩre ho warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ woigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Oh yes, already andũ nĩ mambĩrĩria kũingĩra mĩtambo-inĩ mũthuri ũgwĩtwo Peter Gashao. Yes, Peter Gashao arĩ kũrĩa Seattle, Washington. Arauga mĩtambo-inĩ mũno weekend yake ĩrarĩ njega. Rauga salimika sana na ujue niko mitamboni andũ a Seattle othe mekuo na ma veterans mageithĩke mũno kairĩtu gegwĩtwo Karedi Karedi ke mitambo-inĩ mũno nako karanjĩra kana tuskiza vizuri gũkũnengereria rwĩmbo rwake rwĩ haha rwĩtagwo Kabanduano. Yes, nĩ ngũkũnengereria ũmũthĩ nĩ nyĩmbo njerũ koguo no nginya ingĩkũnengereria rĩu nĩgetha maũndũ magĩkorwo me chonjo. Geithĩka sana Karedi. Very nice. Tũrathiĩ wega mũno ndona kande ĩngĩtagwo Henry Kive mitambo-inĩ arĩ ndikakĩrĩ kũrĩa Rwaka kana akoragwo kũ mitambo-inĩ mũno anjĩra anatuskiza vizuri. Hena kande ĩngĩ ĩgwĩtwo Mvinyo raja nĩ hĩndĩ akinya mũciĩ uma kwĩrorera game ya Tottenham makorwo makiuma 1-1 megũthaka na imwana cia Leeds United koguo Tottenham yaga kũhota ngucanio iria ingĩ igĩrĩ citigarĩte yahota gũkorwo ĩgĩikũrũka nginya gĩkĩro gĩa championship koguo reke tuone na hii nĩ mekũhota na mahoe mũno nĩ njũĩ marahoya ũtukũ na mũthenya West Ham ĩkorwo nĩ kũhũrwo nigetha magĩkorwo nĩ megũgĩtigara. Anyway, thank you very much Michael Jogu wa Kivirigu ndakuona thengio mũno Ngigi wa Thurai wakwa Nyakenyua onake aranjĩra mĩtambo-inĩ Michael Degwa aka Waru. Thank you very much Degwa wa Nyandarua Nyamatamu na kuona sana kiongozi. Thank you very much ndakuona ranjĩra mĩtambo-inĩ mũno ndona mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Kĩaraga na arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga thengio mũno. Tuko pamoja ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo MK Melvin Kahanya ekũndũ gwĩtagwo Matara kũrĩa Nyĩrĩ twĩ mĩtambo-inĩ wagacuie kũrĩa Thogota Mũgumo-inĩ ranjĩra niko ndani na nimeingia ndio kuingia ndio twende vizuri rĩu no kĩingĩraga rĩ nĩ wega ndaigua Jeff Mugame na Gordon nĩ magũtwarithia na makũhe wega nĩ makũhe kĩndũ gĩgwĩtwo rada safi nĩ makwĩra ũrĩa gũikaire
nĩ amu rĩu we ũngĩaga gũkorwo ũgĩbanga wega ũkorwo ũgĩbanga wega wingĩre kũrĩa gwa cheza nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtia na nĩkĩo ndenda ngwĩra wingĩre kuo oro rĩu kũrĩa gwa cheza oro rĩu ũngĩingĩra gwa cheza maũndũ megũikorwo me mega mũno na gwa cheza mũndũ araingĩra na njĩra o ĩmwe tu mbia nĩ iraheanwo we wahotana mbeca iraingĩra instantly kũrĩa mwena waku na nĩ star 770 hash star 770 hash star 770 hash na nĩ njũĩ wega ũngĩtĩkĩra kũingĩra kuo oro rĩu waingĩra rĩ ta rĩu rĩ ndakwĩrire cheza ndĩrabatara gũkorwo atĩ wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ona airtime ndĩrabatara gũkorwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo airtime kana wĩna bundles kana kĩ ũrabatara kũhihinya star 770 hash star 770 hash ũgahihinya kau ga kũhũra igagũtwara gwa cheza no ũthake cheza aviator kuria no uthake na kuma ciringi 100 mbeca iria ũrahotana gatege kombu kana ũhurithanĩrio kuma na maita merĩ kwamba toguo nginya maita 1000 no wigĩrĩre kuma ciringi 100 nginya ciringi 1000 any amount na wahotana mbeca ciaku ũratũmĩrwo hau cheza no uthake cheza sport niyo ya kerĩ cheza sport ina kĩndũ gĩgwĩtwo quick bet ina single bet ina multi bet ina jackpot we no kĩrĩa ũkwenda no ĩrĩa rĩu niĩ ngwĩraga we wingĩre oro thaa ici tondũ ĩno ndĩrabatara atĩ kĩ kana kĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box nĩ yake cheza box nĩ ũrathiĩ hau ũgakorwo ũrakora tu box tũna thĩinĩ wa cheza box ũrakora tu box tũigana tũna thĩinĩ wa tu box tũu tũna-rĩ ũrabatara gũcagũra ka box kamwe tondũ tu box twĩrĩ harĩ tũu tu box tũna twĩna mbeca na nĩ mbeca nyingĩ ndirakwĩra ũhoro wa ciringi 100 ndirakwĩra ũhoro wa 200 ndirakwĩra ũhoro wa 1000 kana kĩ aca ndirakwĩra kuma ciringi 100 na kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ raithi mũno ndakwĩra no kũhinya star 770 hash cagũra cheza box nĩ ya gatatũ kuma harĩ namba 1 cheza aviator ũthiĩ harĩ namba 2 cheza sports namba 3 nĩ cheza box wathiĩ hau wendo cagũre nĩ ka box karĩkũ karagũkenia harĩ tũu tũna ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ we ona tondũ wĩkĩguoya ona tondũ hihi ũgĩikaraga ũguo kauga hihi nĩ njĩtigagĩra-rĩ o gũgĩthiĩ gũcagũra ka box kamwe na ta rĩu ngwĩraga in fact korwo nĩ namba tuge ĩhatirĩ na 1 2 3 4 ndũrore nĩ namba ĩrĩkũ hihi ya mũnyaka namba ĩmwe ya mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 4 ĩrĩa ũramenya no ĩkũhe mbeca ĩrĩa ũramenya nĩ ĩkoragwo na key smart harĩ we wewe my friend star 770 hash star 770 hash ndienda ũnjĩre atĩ wĩ mũharu ndienda njigua atĩ wĩ mũharu ndienda njigua atĩ ndũrĩ mbia ũngĩkĩaga atĩa mbia hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marathũkoma star 770 hash cheza tuingire kuu oro rĩu na wona waingĩra by the way njĩra no kanjĩra wahotana cigana harĩa ha 22989 nĩ thaa thita na ina ndagĩka 39 ũkũ nĩ Koinoro. Good morning. Wanja asali watoto wa Kiambu. Special dedication needed at Tomerandali. Oh, I just take it on a mere baton, a make oro, con the agiri at the king. I can go board in my Indian Gora upon again. One chiragan to the Natale in a egg, they don't fall in.
koinero kenene mwithaga rimenyagwo ni mwene muikari getina niwe uithamba riaga ke maundu mothe maku munyendi ni makwiriragirio ndore wa ithero ningenaga ngetwo rufaru rwaku wanjiraga nituthie kona tari ithero igithe thabari ndaya nanjagio na ikinya rimwe wanjiraga nituthie kona tari ithero igithe thabari ndaya nanjagio na ikinya rimwe Dama mobile spares Dama spares no sio Go get ai ne matie Ale ongi nyithagia kwaria manire ndengerira Mogona wito wangoro na mane wa oirigeire Doraga maua maito ngali gone jugiatea Gaiganera na gakia na ngoiga wa mondo ni umwe Wanjiraga netuthie kona tare ithero Igithe thabari ndaya nanjagio na ikinya rimwe Wanjiraga netuthie kona tare ithero Igithe thabari ndaya nanjagio na ikinya rimwe Maina tubros Urio gasoso kegumo Oredia suma Itagiria sambo Fendera ya kwere igoro riakwa ninjiguaga wega Wenyewe unjikagira miaki ya guthie na mbere Ni warahuraga mikia ya wendo yo wito ndari Ugaiteka tambura na ni mawendo ni uri sama Wanjiraga nituthie kona tare ithero Igithe thabari ndaya nanjagio na ikinya rimwe Wanjiraga nituthie kona tare ithero Igithe thabari ndaya nanjagio na ikinya rimwe Wanjiraga nituthie kona tare ithero Igithe thabari ndaya nanjagio na ikinya rimwe Wanjiraga nituthie kona tare ithero Igithe thabari ndaya nanjagio na ikinya rimwe Maina Kei Iwa Maina Kei Buchari Aria Maroro uko sawa Geideria Judy Maina Nyoko ya Jerry uko sawa dadi Shifta Maria Nyewe mama Helen Watripoti Lady Diana Wakafaru Nawapenda sana Maina wa Afro Studios Edia Karis Kazi safi baba wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Aredize Chugaga we morata no weto Tongethie kĩrabu Choyore mogori Naigegwetia mere Okajia nainai Naigegwetia kendo Okajia mithi Dokahe thamaki Kava uhe duano Okehe thamaki Korea umothe No ahe duano Kumerera maisha No ahe duano Kumerera maisha Wenawe mwana Ote aciari Negwa gothomithie Ndukanegwatie Kanoe okothi Nayo geteithia Ukiorera thi Ore oiki Ndukahe thamaki Kaba uhe nduano Ongihe thamaki Kuria umuthe No ahe nduano Kumirira maisha No ahe nduano Kumirira maisha Wapi kule Jimmy wa Texas Sarimika sana Devi Ulio Canada Ogokari Ugini mwega No agoteithie No angekuhe kĩndũ No nginya kamere Angĩgũteithia No nginya kamere Angĩgũkombera Gũtirĩ ũtamenyaga Ndũkahe thamaki Kaba uhe nduano Ũngĩhe thamaki Kũrĩa ũmũthĩ No ahe nduano Kũmĩrĩra maisha No ahe nduano Kũmĩrĩra maisha Angĩ nao Matũtuire ngombo Tũmathũkũmagĩre Maikarĩte thĩ Ndĩgwakuĩra Nĩ kwaga otherwise Mũthenya wakwa No ũrĩkĩa Ndũkahe thamaki Kaba uhe nduano Ũngĩhe thamaki Kũrĩa ũmũthĩ No ahe nduano Kũmĩrĩra maisha No ahe nduano Kũmĩrĩra maisha Na ngeithĩrio Thiong'o wa UK Wĩ wa bata mũno brother Mũgwethe wa Wairimu Geithĩria mwĩthegei Ebukoma Maina wa Afro Studio Geithia Karis Cheza, cheza, cheza Oh yes, ucio tumwitaga Karedi. Yes, rau ni rwa Karedi rwimbo rwega muno rwitagwo ni Kabanduano. Yes, na ni rwimbo rwega rwatukinyeria riu wega thaa ici ni thaa thita ina ndagika mirongo ina na kenda. Yes, ni kuga itigitie ndagika 11 nigetha ikorwo ikihanda thaa mũgwanja. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mũgristi original kana nĩ Mũgristi. Nĩ Mũgristi original wa Thubukia. Aja tu hamwe muno kuma kũrĩa mwena wa Thubukia kĩanda sana. Handũ hetagwo Gathima, arauga kũu nĩ kwega. Ndikiuka nĩ kũraura. Ũngĩkĩigua kũndũ gwĩtwo Thubukia gũkiura gũkamaanisha Naikuru yothe nĩ ĩraura. Aya, Karagwa Band Forest arajira mitambo-inĩ muno geithiria Joseph wa Papai wa Chemngorol na unicheze Sirieng for freedom. Ni crying wadikita Sirieng, ni crying for freedom by Yvonne Chakachaka. Okay, muridhisha ma thank you muno mitambo-inĩ. Good morning Shohi, Fresh Tuesday ikoaje?
niko fiti kabisa. Ushirika ishuri wako ria kundu gugwitwo Kenya aranjira arenda rumwe rwa Bob Marley. Sawa, cohia tiriri mundu ni agereire gutukana na andu kana mundu agereire kuikaria tondu andu mathukagiria ritwa muno. Nie ona he kaundu itura he kaundu itura ndingihota guthie naho manjitaga muici na makanjira manjine na kunjigirira maundu maingi. Korwo niwe cohi ungitua itua ririko ta ndeithia hau tondu ndi mumaku njitagwo Mugambi. Riu Mugambi ri Mugambi mundu ndagiriire guikaria ta nyamu. Hiyo ni kindu kia mbere. Mundu ndagiriire gukorwo akiikaria ta nyamu. Mundu ni agiriire gukorwo agiikarania na andu. Angikorwo ndukiri muici ndikuona gitumi giaku gutinda ukimaka. Kondo ri muici ni ndikuona thina waku gukorwo ukimaka ona hanini ni tondu we wi mundu wa bata. Gutiramakania mundu aragwita muici kana ki agikorwo nduri muici koguo ndurabatara gutinda ati ukiinaina. Aca ndurabatara gutinda ukimaka ati ni undu wa maundu avana. Urabatara kwiyumia to nginya ati ningi ugithie magongona mothe mari uretwo ningi ndurabatara gutinda ukiinaina. Ndurabatara gukorwo ukiinaina abatara gukorwo ati ni uramaka ati ni undu wa ki kana ki. Aca andu matigakomakie tondu andu nao ri ni mathiaga uguo gaikora andu ni marenda gugwikira maguoya na ringi we wakimaka riu iyo niyo ikoragwo intention ya andu ariku ya andu acio. No we mwenyewe ni wega ugakoragwo ni ureka atia ugakoragwo ni urehe hinya na ni ureyumiriria. Sawa. Anyway, muthenya wa mothe ni muthenya mwega muno. Ndenda tukorwo tukiaria muthenya wa umuthi na ndenda twarie uhoro wa true friends, arata ama. Arata aria ungiuga ni arata ama, we ni uri arata ama, we ni uri murata wa ma, ni uri a true friend. Murata ungiuga uyu ni murata ungirugama nanie hindi yothe. Uyu ni murata ungirugama nanie any day. Ni uri murata githemba ta kiu, ni uri a true friend. Kana we kuringana na uria wikaraga ri nduri arata. No korwo nduri arata, no korwo wikaraga ukauga hapana ni ndiri arata ni njikaraga uguo ndiri arata. Ndiri arata, ndi mundu wa kuikaria. Ni uri murata ungita murata we, ni uri a true friend. Niki gitumaga uge mundu uyu ni murata wa ma gukira uyu ungi? Niki gitumaga uge uyu ni murata wakwa nake uyu ti murata wakwa? Do you have a true friend? Niki mundu ucio ekire gigituma umuige riu gikiro kia a true friend? Kana thaici nduri no hihi teneri wari nake he kaundu gekirwo kana he kaundu mundu ucio agwikire gagituma urikanie na arata na ukiuga nie reke ngwire ndikenda uhoro wa arata? Niki giatumire ugie na true friend? No ucio true friend waku, no ucio murata wa ma waku kana nduri? Niki kigiragia ugie? Niki kigiragia ugie? Ni tondu ndwitikitie ndui kana ni tondu hi wonaga andu ta mari andu oru? Muthi ndenda twari uhoro wa true friends, arata ama. Arata ama, true friends, marafiki wa ukweli. Andu wikaraga uguo kauga mundu uyu ni mwega, mundu uyu ni murata ingihurira, mundu uyu ni murata ingiuga ni mundu mwega, uyu ni murata mwega. Ni uri murata we? Do you have a true friend? Wikaraga uguo kauga uyu ni murata wakwa? Mundu wambiriria na kunyandikira message cohi aria cia arata, nie ndiri murata ona nie mwenyewe ndikoragwo ndi mundu mwega ungituika murata. I'm not a good person
ndingĩtuĩka mũrata wa kũganwo ona niĩ. We nĩ ũrĩ true friend, we nĩ ũrĩ mũrata wa ma, we nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩrwo ũyũ nĩ mũrata wa moyo, ũyũ nĩ mũndũ mwega ũyũ, ũyũ nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo mwega. Nĩ ũrĩ mũrata ũngiuga nĩ mũrata mwega? 0722-200-720 0722-200-720. Ndenda twaranĩrie nawe ithaa rĩrĩ rĩngĩ, ndenda twaranĩrie nawe ithaa rĩrĩkũ rĩrĩ rĩngĩ. Nĩ ũrĩ mũrata kana we wikaraga ta nyamũra ũguo ndwendaga, kana ona wakorwo nĩ wikaraga ũguo na ndũrĩ ndũmetĩkagia igana kwa igana, ndũrĩ wametĩkia andũ acio? Good. Ndenda twaranĩrie nawe 0722-200-720. we nĩ ũrĩ mũrata ũngiuga nĩ mũrata wako? Do you have a true friend? Aiko ndũrĩ wagaga nĩkĩ karĩki andũ acio magwĩkire? Tigaria ndagĩka 4 ihande thaa 7 ambĩrĩrie kuoya thimũ. Ririkana o tũkĩaragia ũka make sure nĩ waingĩra kũrĩa gwa star 770 hash. O tũkĩaragia ũkaingĩra kũrĩa gwa star 770 hash. O tũkĩaragia ũkaingĩra kũ star 770 hash. Nĩ ũrĩ mũrata ũngĩrwo nĩ mũrata mũkinyanĩru? Nĩ ũrĩ mũrata ũngiuga mũndũ ũyũ nĩ twaragie? Nĩ ũrĩ mũrata? Star 770 hash. Wacheza cheza, turauga turathaka cheza box. Thiĩ ũcagũre box yaku oro rĩu. Wona wacagũra box yaku oro rĩu ũhotane. Cheza cheza. Imuru Finest. Whitstone Studios. Getiga gusona katwa semania nawe ucio mwina kiari wakwa kinogia no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana ndamwĩtaga taboriji oi nĩ njũĩ ndũmũmenyete wega wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩambio nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ bakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Totiona na garo heni oi ona korono andikaga message na gutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga na gutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga
nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana ikwĩta njuge tũtingĩonana nake no kuonana nake no akaigũrũ tũgĩtĩrwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire tũgĩtĩrwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Danieli Monyua Rio Karabaza Isonga baba kwĩraga wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Siko Bradrick nonaga matũ gandũ iria ndũrakia marefe mwireke kaũndũ Be prepared for your supply chain. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Unene wa rĩtwa rĩaku
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash. Ero Roy, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe Ero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako Ero. Ngoja kidogo Ero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu Ero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maige matari maringithie muturire we miambato na meikuruko no riri kaba mwena wa Ngai thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Shura wa bebi Nashiroka Murang'a Jiguaga Newonire mundu mwega wina mutwe Ndirerirwo wĩragara taku nĩwathire wega na ngĩmenya nĩwaumire gĩcagi mwathire rĩmu na ngarigwo tondo no mweri ũmwe kuma twatigana Ngai mwamenyanĩte rĩ ndeĩraga tondo twendanĩte nawe mĩaka 5 tũtigatigana. We mwanake tũtige kũndũgamia nĩtwatiganire woeragwo nĩndonire mũndũ macio ti maheni ndarorire thĩna warĩ kwanyu ngĩona hena ũgwati niĩ ndonire ona kaba mbeca kwerirwo gakĩoha nĩ koĩ ũrĩa karĩina ona korwo nĩndagĩkwendete wendo tarĩ mbeca ti wendo nĩ wana. Nĩkwerirwo mũtĩ ũtegũtemwo ndũgeragio ithanwa githĩ rĩrĩa ndatĩaga nawe ũcio warĩo mwĩro ngĩamenyete we nĩũkandiriko na niĩ nĩingĩbangĩte na ndarora ika rĩakwa rĩothe nĩrĩhikanĩtie na makagĩa ciana
no ti ũhoro andũ a kũhikia mũirĩtu rĩno hinga kaba gũikara ũguo. Tũkĩendana tũtiandĩkanĩire nĩtũkahikania, we wendaga ũhikie ũrĩ gĩcagi, nyũkwa akandua ngombo, wĩra wothe gũkama na gũtuĩra gunyũkĩre kwanyu. Kaba ndĩrio nĩ mũndũ wĩna mbeca, handũ hangarĩrio nĩ thĩna wa mbeca. Macio nĩmo matuonie ndatuire, ningĩ yũmbũkaga na kĩrĩa meretie. Niwe wale wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete, niwe wale wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete. No wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo, no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo. Niwe wale wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete, niwe wale wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete. No wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo, no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo. Yes, rũnĩ rwa gĩcure wa Beth mainĩte na Shiro Kamũrang'a, rwĩmbo rũthaka mũno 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 mũno. Yes, rwĩtagwo mũndũ wĩna mũtwe. Ndiũĩ kana hihi we wahikirie wĩna mũtwe kana wahikĩire wĩna mũtwe kana ũtarĩ. Mũndũ angĩaga mũtwe atĩa, ũngĩkĩmũhikia atĩa mũndũ ũtarĩ mũtwe? Hau. Ũngĩhikia atĩa mũndũ ũtarĩ mũtwe, my friend? Icio githĩ ti irumi we? Very nice. Asante sana. Thank you muno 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 niguthie na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro. Nĩ mũciĩ wa Tugina Otana, niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithavethi. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ, asante sana. Very nice. Tũrathiĩ wega muno muno, thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 14 mũciĩ-inĩ wa Tugina Otana ũyũ, na ndenda tũkorwo tũkĩaranĩria o ndagĩka itarĩ kũraya. Ndenda twaranĩrie ciĩgiĩ mũrata, a true friend. True friend, mũrata kana mũndũ ũngiuga nĩ mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere, mũndũ ũtangĩtengũra. Ndiũĩ nĩkĩ andũ aingĩ haha maranyandĩkĩra kũnjĩra atĩrĩrĩ, ati my wife is my best friend. Mũndũ no akorwo na mũtumia wake ta best friend, by the way. Just asking. Hena mũndũ ũranjĩra Shohi, hello, kwerwo atĩa? My best friend nĩ my wife, wĩtagwo Teresa. Play for her, I love you by Celine Dion. Ũcio nĩ John wa kuma Mũiga. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Steve Kago aranjĩra I was 25 na yeye alikuwa 17. Ndio tulioana. Ũcio nĩ Steven Kago. That was in 1994 na mpaka wa leo niko naye. Mwambie asante kwa utulivu. Tagwo Madam Mary. Okay. Weta njĩra atĩrĩrĩ, mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere rĩ, your best friend. No. Mũrata waku ũrĩa ũngiuga nĩ best friend. No. Ũcio best friend yaku. Nĩkĩ gĩtũmaga ũmwĩte best friend na arĩa angĩ ndũmetaga best friend? Karĩ kĩgĩkĩ ekire kĩrĩa gĩtũmaga we ũmwĩte best friend? Who is your best friend, by the way? Who is your best friend? Ndeto nĩ ndĩrenda kwaranĩria nawe njigue mũrata waku ũcio wĩtaga best friend ni nani huyo? Ndĩrenda kũigua na thimũ ĩyo ni, by the way, na ngĩambĩrĩria kuoya thimũ no wega ngũririkanie kodo ti kũngĩ nĩ gwa cheza. Ririkana kũingĩra gwa cheza. Ririkana kũingĩra kũrĩa gwa *770#. Tugire tondũ nĩ ũtukũ tũrathiĩ harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box. Wona wathiĩ ha cheza box, tigĩrĩra
ni wacagura box imwe gatagati ka namba imwe nginya namba 4 ni namba iriku yo ya munyaka muturire waku between 1 and 4 ni namba iriku yo ngiuga ni ya munyaka muturire-ine waku ni iriku angikorwo ni umiwi no korwo hi ni number 1 kana ni number 2 kana ni number 3 kana ni number 4 iria ina munyakari ni iriku wona wamimenyari tathi haria hacheza box wingire ha *770# uthie hau kianda ni namba 3 ucagure 3 niyo cheza box wacagura cheza box ucoke ucagure namba 1 hena box 1 2 3 4 cagura box imwe gatagati ka icio 4 ni tondu box 2 hau ciina makiria ma 100,000 box cigana 2 koguo ungiingira hau ndagika ino turaria nawe riu tha ici wingire oro uguo ako ni 4 ucagure 4 he kirio riria ako hi ni 2 ucagure 2 he kirio riria *770# na atumia weekend yo by the way ni maria wega atumia kuingira andu a mbere 100 mundu ni araheo 1000 no atumia weekend yo maraheagwo 1500 1500 ni tondu wa gukorwo irari Mother's Day na cheza ni ragitamburite atumia riu ri ona kuo kuingira tu kuingira kuria wina mweke wa gukorwo ukiheo kanyamu *770# *770# nijui ndio kuingira na nijui ndio kuingira oro riu ingira oro ndagika ino turaria nawe ndenda kuigua kana wingirire hello Inoro Halo, bwana Joy. Kwerwo atia wi mwega? Mwega biyo bwana Joy. Niĩ ndagĩka na mwende kwambĩrĩria jo. Karibu sana niona ndie mukenu muno gwite atia baba witu. Ndĩ mwega biyo nĩ kama wa Emily wa kuma Kabati. Ati no kama wao. Wa Emily wa Kabati. Okay. Rĩu ndirarĩ kuo hatiarĩa ndirarĩ ndĩimagarĩte rĩu ndirarĩ na andũ aranyitaga kabũngũ rĩu ndiranyitaga mĩtambo wega no rĩu nĩ kega nĩ karanyita i nĩ kuma nĩ njokire na ikuũ ũmũthĩ good rĩu rĩ mũrata waku ũrĩa ũngiuga nĩ best friend waku no ndĩ mũrata wĩho we etagwo atĩa mũtambũre reke ndĩmũtambũre etagwo ũũ etagwo ithe wa Njoki na nĩ ithe wa Njoki wĩikaraga kũrĩa thayũ nĩ mũrata na rĩu mũrata nĩ ngwenda gũcangĩra njuge atĩrĩrĩ Cohi arata aingĩ reke tuge nĩ mathiaga magaringana na mahinda ma mabata marĩa we wĩ namo rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ bwana Cohi rĩu ũngĩkorwo no ũkorwo wĩna mũrata na bata wa hihi ta wa ndwari kana maũndũ mangĩ ma emergency ona rĩu mũrata ũcio ũngĩthiĩ ũmwarĩrie ũgũtũra ũmũririkanaga nĩ ũndũ wa ũguo atĩ nĩ agũteithirie hĩndĩ warĩ ndwari-inĩ mũriũkia rĩu ningĩ maũndũ mangĩ nĩ nyonaga tarĩ mabata arata nĩ ta mabata tũthondeka arata rĩngĩ na bata ũrĩa we mũrata ũcio tondũ no korwo ndĩ mũrata na ũteithio ũrĩa ũrenda thaa ici nemo no rĩu ndona ngoro yaku wĩ mũndũ ũkuga mũrata ũcio ti mwega ndangĩndeithia ndĩna thĩna koguo nĩ nyonaga ta rĩngĩ na rĩngĩ tondũ ta mũrata rĩu ta mũrata ta Jesũ rĩ ũrĩa kũringana rĩu na kĩrĩkanĩro rĩ ndona nĩ athire nake tuĩka mũrata mwega wa mũici ũrĩa mambagwo nake nĩ ũngĩrora mwenda ũngĩbuata Joy rĩu we rĩ mũndũ ũcio nĩ kĩ agwĩkire gĩgĩtũma ũmũige gĩkĩro kĩa true friend mũndũ ũcio nĩ maũndũ maingĩ itangĩhota kwaria mĩtambo ta kamwe gweta o kamwe ndũkũgweta mothe gweta o kamwe ta kamwe ta rĩngĩ rĩu mwana akenda kũingĩra cukuru ũgakora rĩngĩ nĩ ũremereirwo no ũkarĩria mũthuri ta ũcio na akaruta mbia ciake rĩ ũtekũmenya ũgacokia rĩrĩ haya ĩyo nĩ number 1 number 2 ona itangĩkorwo ngĩenda financial assistance ndĩmũrie mawaitha mũndũ
nyonaga ta heaga mawaitha maria mararingana no onake ko no wende gwika ũguo ũguo ngona rĩu ndarigithania maũndũ maingĩ nĩ ngona nĩ mũrata umiranĩtie ngoro na to ti mũrata nĩ kũrĩa arata rĩu nĩ tie ndikuga bona cohi nĩ marĩ ikĩro nyingĩ kũrĩa arata rĩrĩa mũrarĩa kũrĩa arata rĩrĩa rĩngĩ ũrarĩra kũrĩa arata rĩrĩa rĩu rĩngĩ ningĩ rĩu kũrĩa arata rĩu ningĩ agũkuhĩrĩria nĩgetha magũthome no ti arata rĩu nĩ nyonaga tarĩ arata bado niĩ hakwa nĩ njũĩ nĩ marĩ ikĩro tofauti na ndakena mũno mbona coĩ tondũ wiki ng'ima tũtiaranĩirie rĩu niĩ ndakĩigua ta ndacoka na ikuru nĩmo good thank you mũno mũno na show nĩ njega thank you mũno na rĩu tũkĩrĩ hamwe nginya ithaa rĩu rĩngĩ asante good ndĩrenda kũigua mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ mũrata waku nĩ ũrĩkũ ũcio ugaga nĩ true friend who is your true friend no ũcio mũrata wikaraga ũguo kauga ng'ania nĩ mũrata wakwa hello haro cohi kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega gũtirĩ ũthiĩ na ũru hĩndĩ wakaringa gathage hatatahana nĩ thuna wa mũtua nene karibu thuna wa mũtua nene niĩ nguga mũrata mwega rĩ nĩ ũrĩ ũgacakaya nawe rĩrĩa wĩna thĩna rĩu niĩ ndarĩ na mũrata ũmwe hĩndĩ maĩ mathako meteke yuribayo na nĩ andeithĩrĩirie kũneana tũmaratathi twa gwĩtanĩra cai rĩu niĩ ndĩta thuna ngĩkena mũno ũguo nĩ kũrĩ mũrata mwega etagwo atĩa etagwo Simon Macharia wa Manyagi haha centa-inĩ ya Gathage Gathage centa-inĩ nĩ andeithĩrĩirie mũno rĩu ũcio nĩwe mũrata ũrĩa ndambũrĩte wa gĩtĩ kĩa mbere good thank you na ndahũrĩ andũ othe akaringa mathikĩri Inoro good rĩu rĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere nũ mũrata ũrĩa wigĩte harĩa mbere nũ rafiki yako mwenye unajua ni best friend nũ ũcio hello Choi kwerwo atĩa wĩ mwega utina urudadi karibu sana Ona Macharia Muiga Mũkũrinũ karibu sana Macharia Muiga Mũkũrinũ ndĩoria mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere nũ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere rĩ ni Moses wa Rũingĩ Morris wa Rũingĩ wa Inoro Morris wa Rũingĩ wa Inoro karĩkia gwĩkire mũthuri ũcio ndingĩmũhũrĩra thimũ rĩ ndĩmwĩre njikaire rĩ ndarĩ hĩndĩ arĩa njonora no tauro ũcio nĩ ngathiĩ Nyĩrĩ na nĩguo twendete tũno wakiri ndiramũhũrĩra thimũ aranjoka ndĩna tigiti ndamũra ndiranjikĩria ngiri na ndaruta ira ũcio ta Mũkũrinũ koguo mũthuri ũcio kuma ndokire kĩeni gĩkĩ rĩ nĩ tũtwanĩte nake na nĩ andeithĩrĩirie mũno ũcio nĩwe mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere ũrĩa njũĩ Macharia Muiga Mũkũrinũ thank you mũno Macharia yes ndenda rĩu ũkanjĩra mũrata wakwa etagwo ng'ania nĩ anjĩkire ũũ no nĩkĩo ndĩmũigĩte gĩkĩro kĩa mũrata true friend aya hena ũngĩ ũranjĩra cohi nĩ tũrakwamũkĩra mũno wega mũno nĩ mũhunjia Mwangi wa Macembe mĩtambo-inĩ thank you mũno mũhunjia Mwangi wa Macembe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthabai yako nĩ Rwanyambo kana nĩ Gĩthabai nĩ ĩrĩa icio haya hello Inoro cohi ndĩ mwega biũ we wĩ mwega niĩ ndirĩ na ũru gũkũ no mbura watuka ukalile 2W majority leader 2W majority leader karibu sana asante sana leo nani jugia atiriri mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere nũ ni mũrata wakwa etagwo atiriri Genesio Karuita wa gĩthako kũrĩa Tetu na twathomaga nake kĩrathi kĩmwe ona gũtuĩka niĩ ndĩkĩrĩ arata ingĩ
uri ongiuga ni mwega piu haria ciothe no cio Genesis ukaruita ni best friend ni undu wa riri ucio no amenya ana nyonithia kundu kuri wira ana gutwarithia kundu kuri mawira kuri ndititwo ni ati kaide ngarai yakimete Mombasa ndomerwo macani makiumai akijia my best friend urathinika niki mundu ni anyitagire athia handu hande na yo nayo ngithie kiandikwo alafu undu ungi ni atumagira kinya kindu hara ni akuikagia kanyamu nginya wahara ona gathiguku ni aguraga ona neriga kugura kinya ga Christmas na nyumba riki ndarutagira wira ugithakwa nduka-inĩ rĩ ndarĩ broke ya matunda akĩhe kinya nyũmba yake akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ kĩgĩtagwo Waciũri tondũ tundambirio nĩ kũnyihia ndanyihirie rĩtwa twagũtinda ngĩtwa Wacirwa wa nduka kana wa Wambũgũ rĩ yuga njĩtagwo tundambirio koguo we nĩ agũikagia kanyamũ akijikagia kinya nyumba yake akijia tuikare nyumba ria ni kinyumba uthiage hathara ngimuikariria nyumba ngiikara ngiteithĩria kuu mataro ni aheaga akanjira guthiagwo o ndahĩtia akanjereke mbica ucio nĩwe mũratorĩa ndikiwa my best friend good hau nĩ hega biũ na aria igururu aria akone athikiriria aracuria ri ageithike muno na uthakire rwimbo rwa riri murata ruru rwaini ro ni Joyce wa mama no arumenya sawa thank you 2W aya ndoria atiriri murataguo wa gĩtĩ kĩa mbere ndo murataguo wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atia 0722 200 720 0722 200 720 murataguo wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atia niki umuigaga ta murata waku hello kwerwo atia wi mwega hello ndirakuigua hello Inoro ndiramuigua 0722 200 720 0722 200 720 murataguo wa gĩtĩ kĩa mbere no etagwo atia murata gaku etagwo atia niki gĩtũmaga umwite best friend hello yes we mwega hello ndi mwega nie we wi mwega muno yes witagwo atia we Sambi Sambi turoria atiriri Sambi ndakuigua murataguo wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atetagwo ndirakuigua Sami tutiramuigua aya ndamũgwanja na ndagĩka 30 niki gĩtũmaga uge ati uyu ni murata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere uyu ti murata uyu twikaga nake uyu ndingĩhota kũmwĩra thĩ ciakwa uyu ni mũndũ ũtangĩhokeka uyu ni mũndũ ũngĩhokeka niki gĩtuaga mũndũ a best friend aya ena mũndũ andika hii dunia rafiki mzuri ni Mungu peke yake hao wengine ni uongo Johnny Ngari wa Hema kuma kawa West Rajere mitambo-inĩ thank you muno ngoria tiriri mundu ucio witaga murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere no ucio hello 0722 wahura thimũ nĩ ngũmĩigua unjaririe nigetha jigue na ngĩkĩmenye no ningĩ no wega ngũririkanie haria ha 22989 ũngĩnjĩkĩria ndũmĩrĩri yaku hau nĩ ngũmĩra na ndũkariganĩrwo mbia iria ciĩ kũrĩa gwa cheza nĩ mbeca nyingĩ nona nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria kiumia
na rĩngĩ nĩ ũrakorirwo ũkĩhũthĩra mbeca mũno wikendi ĩyo nĩ tondũ wa Mother's Day, wĩna itũmi ciaku cigana ũna cia gũkorwo gĩcaria mbia, na nĩcio ndĩrenda ũkorwo ũgĩcihũthĩra oro rĩu harĩa ha star 770 hash star 770 hash. Kũu nĩ gwa cheza na nĩ njũĩ nĩ ũkũingĩra kũu oro rĩu ndĩnama, ũngĩingĩra tu kũrĩa gwa star 770 hash wĩingĩre oro rĩu ũgũkorwo wĩ mbere mũno star 770 hash. Teng'era oro rĩu tũraria nawe star 770 hash, wona waingĩra kũu gwa star 770 hash, maũndũ maku namo makorwo me maũndũ very nice. Thaa 7:31 huko ni kwa Inoro, karibu sana.
wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Kamutamaki Noka iwoma Uyu nege koyo waigire Koyo toragio kia musie Tuire demwe tigagera Nakona ngumwereria nume No muthene ndatuamikwa Wasiaro mwakinyokithie Na tondu mania geitheka No ginya nyumbure ngoro Jitagwo kamuthamaki Na hamwere nde bashara Ciana ciakwa ire magoro Kihoro uragwo nacio Inyendaga gukwareria No nende goya waiki No nyende waria gikuyu Githungu nikindishaga Jeterera tutwarane Carolina Tigago kinya manene Carolina Nekenie kinya manene Gokinyire tutwarane Jeterera tutwarane Carolina Tigago kinya manene Carolina Nekenie kinya manene Gokinyire tutwarane Romoa Karanja Vernox Vida Cabro Hehete igwete gukua Okueto ni motoka Geyuria kotaramakai Tukanyito migwate Nakahoya ndugakoro Niwe ndothie kuheana No nyende waria gikuyu Githungu nikindishaga Jeterera tutwarane Tigago kinya manene Nekenie kinya manene Gukinyire tutwarane Jeterera tutwarane Tigago kinya manene Nekenie kinya manene Gukinyire tutwarane
wa banda slow deka kana utigane nake Jerry wa jiriri akoro ni doetane we gorota ya Mariamu ikeohire na jamu matogetanire tene iragiana gakapapi kaithete mutingoe karekererio hetoke nongatigwo gialeria jeterera totwarane tigago kinyamanene rekenie kinyamanene okinyire totwarane jeterera totwarane tigago kinyamanene rekenie kinyamanene okinyire totwarane Wambo Windre Fashion Deka Lukuni ya bobo Niwajekerire ngoma cia wendo itamenyanagia tondu kiumira wira-ini no nginya ungore bara ukihitia wageuka kiage kaihura ngoro njiguaga ndaboeka kana twana twahiti jeterera totwarane tigago kinyamanene rekenie kinyamanene ukinyire totwarane jeterera totwarane tigago kinyamanene rekenie kinyamanene ukinyire totwarane Mheshimiwa Sege wa Jogona Wito Kandara Papa Toma Moeteta Koma siako no ihorere weterera totwarane na wetikira twendane nyota ya wendo ndinayo wanyotanga kunyotora ndanoga ukanohora wendo witu ugesama matutho mageta ifuku jeterera totwarane tigago kinyamanene kenie kinyamanene ukinyire totwarane jeterera totwarane tigago kinyamanene kenie kinyamanene ukinyire totwarane Dogona deka Auraigua Eideria wa jiro Ekia mami Waweru akanea Eideria jesi omono Okai wama Caris Afro Studios Vera Muela Oh yes, rwimbo rwitagwo Carolina ino ni remix ya Joshua Kamuthamaki, remix ithaka muno, very nice. Guku tikoge ni Koinoro ni muciĩ wo tugina otana thengio muno turathie wega vio na tui chonjo thaa ici ni thaa 7:46 thengio ni wo cagũrĩte Inoro, thengio ni wo rathie na mbere na gũtũthikĩrĩria, thengio ni tondu wa gũkorwo wi shabiki witũ, tunakupenda sana. Oh yes, asante sana, thengio muno muno. 22989
Very nice, very nice. Torari horo wa murata. Murata waku uria genuine. Murata waku uria ugaga ni true friend. Murata waku uria wikaraga uguo kauga uyu ni murata woma. O ni mundu ngoragwo njui ni murata wakwa wa gite kia mbere. Ucio mundu etagwo atia? No. Ni umui etagwo mundu ucio. Murata waku wa gite kia mbere, your best friend etagwo atia? Ni waku. Niki agwikire nigetha ukimenya ni your best friend. Ito nginya hangikorwo he kaundu agwikire nigetha umenye ni your best friend. Murata ucio ni uriku? Etagwo atia? Who is your best friend? Era kuigwa kuma kuri we na ngithikagiriria ri tafadhali ngithikagiriria tafadhali ukorwo ni wingirite kuria gwa *770 hash kuria ni gwa cheza na turikaniire nawe wega gwa cheza kuu uraingira maundu maku magakome sawa sawa. *770 hash *770 hash wana waingira kuu maundu magakome mega. Cheza igakuhe kamweke ga gukorwo ukihotana kimajika kia besha iria urakorwo kienda muthenya wa umuthi. *770 hash ni ngukena muno ndaigwa ni wingirire kuu athie gwa cheza box na wahotana besha. Undu ucio ni ukungenia. Hello Inoro. Yes, we mwega. Yes, oranie ndi mwega biu. Turaria nao. Mararia na Meri, karibu sana. Meri, murata waku wa gite kia mbere no kana nduri? Murata wakwa wa gite kia mbere ri. Mutumia witagwo Rahabu. Kari ki Rahabu agwikire gigituma umutue murata wa gite kia mbere? Ndarwarite. Akijira hari ndagitari angindwara kuri we tondu ni nguru ndari nayo. Na akindwara na ngikoma odi kiumia igiri. Na ngithondekwo. Ngikwo operation. Na ngihona. Kuma hindi iyo ri. Twamenyanite nake tene muno. Cukuru. Na ni ndi mutumia riu kuma hindi iyo ndugwituraga iturite. Ndugu yanyu yambiriirie hau na iturite nginya riu? Yambiriirie mbere biu cukuru. Na ni ndi mutumia riu tugithii uguo riu ndugwikiruma nginya umuthi uyu. Ni ndigua ndimwendete muno. Ni ndaigua. Na no akunyitagirira nginya umuthi uyu? Nginya umuthi uyu ni tunyitanagirira tondu tuceranagira muno. Good, ni hega hau. Thank you muno Miri. Ni twakena ni kwaraniria nawe. Thank you. Aya 0722-200-720 0722-200-720. Murata waku wa gite kia mbere etagwo atia? Kari ki kiu agwikire ukimenya mundu ucio ni murata waku? Hello Shoi. Weru atia? Koi Shoi itu. Kweru atia munene? Kuna kuraura? No kuraura munene. Ucio ni gio aturai kwanya kinyua. Karibu sana. Nĩngwendete mũno Shoi tondũ waragia ũhoro ũrĩa kũrĩ. Rĩu Shoi rĩ, mũrata guo nũ wa gĩtĩ kĩa mbere? Mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ mũndũ wĩtagwo Gĩtonga wa Kabatini Center kũrĩa Naikuru. Ũcio nĩ andeithĩrĩirie mũno. Ũcio nĩwe mũrata wakwa. Karĩ kĩ agwĩkire? Mũthuri ũcio rĩ, wĩndĩ mũtumia wakwa arwarĩte. Akoma medical ya Naikuru. No nĩ andeithĩrĩirie mũno nginya kũnjangithĩria. Akĩndwara kambuni ĩho ya mbembe. Akĩnjĩra itonga ici nĩ cigũgũcangĩra. Akĩnjangithĩria nginya ngĩigania mbeca mũtumia wakwa akiuma medical. Rĩu niĩ nĩ ngiugaga mũthuri ũcio arathimwo mũno na Ngai amwongerere matukũ maingĩ tondũ nĩ andeithĩrĩirie.
no makio gacho hito. Aya, thank you muno. Adimo muno chohi. Asante. Aya, sina muthuri ogwitwo Ngigi wa kuria gwa Thurai. Thank you. Murata wa gite kia mbere waku no, etagwo atia murata waku wa gite kia mbere? Murata wa gite kia mbere waku etagwo atia? Hello Inoro. Hello. Halo. Yes, vipi? We mwega? Murata wako wa gite mbere. Kaga. Tiga gwithikiriria radio-ini, horia radio nigetha tuiguane. Murata uria tũngĩka murata wa gĩtĩ kĩa mbere. Onoko ndikĩrĩ gwa thaa ici. Tene rĩrĩa ndarĩ cukuru. Nĩ ndarĩ na murata, yani ũrĩa atangĩugire thiki ciakwa. Ũrĩa wanyitagĩrĩra kĩgeria, yani. Warĩ na ndarĩ na moritũ. Na mũndũ warĩ effective communicative. Nĩ twahotaga gũcommunicate nake wega. Ucio nĩwe tũngĩta murata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Thaa ici ndũrĩ? Thaa ici ndirĩ. Nĩkĩ? Gwa thaa ici arĩa mekuo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhoka? Na wikarĩte ihinda rĩigana atĩa kuma ume thukuru? Nĩ mwaka na kĩndũ. Na ndũrĩ mũrata? Arĩa ũkoragwo nao nĩ kũmaanisha ti andũ wĩtĩkagia? Tũtingĩmehoka ũguo. Ndũngĩmehoka ta ũrĩa wehokete ũcio ũngĩ? Haya, sawa, thengio mũno mũnene wakwa. Asante sana. Haya, ũcio auga ndarĩ mũrata. Auga mũrata wake ũrĩa marĩ nake rĩ, arĩ wa mecuku ndiũĩ secondary kanĩkũ. So ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, no kũrigwo ndarigwo atĩrĩrĩ, arauga we ndahotete gwĩtĩkia andũ acio angĩ. Hello. Aya, 0722200720 itigĩtie ndagĩka 8 nĩ thaa 8 yerekeire. Murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atĩa? Nĩkĩ gĩatũmire, nĩkĩ kĩngĩtũma uge nĩ mwega gũkĩra acio angĩ? Karinga Massive aranjĩra ni arata akwa a gĩtĩ kĩa mbere nĩ kũrũgama na mami thibitarĩ KU. Nĩ mũndũ gwĩtwo Winnie Nyambura, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Thuna wa Karinga wa Hatatahana. Thank you. Gũkũ nĩ mbura nene kinya ngaigua tarĩ andũ maranegena nja, nĩ mabati. Ũcio nĩ Kairo wa Amani Estate. Thank you very much. Good morning Shohi, ni mwathi wa Bogiti Gatura pamoja sana. MC Bro Ebenezer Rajera Emitaboine, thank you very much. Rafiki wa dhati anaitwa Genesio Karoita, huyo ananisaidia kwa mawaidha bila shaka nikiwa na shida, ananisaidia. Naitwa 2W from Watuka. Thank you. Bon Baby kuma Kiaboga, rafiki wa kiti cha kwanza ni Andrew Nganga Kuria. Okay, hii dunia rafiki mzuri ni Mungu. Ndirarega Ngai niwe murata wa gĩtĩ kĩa mbere, no mũndũ nĩ akĩrĩ wake ũrĩa caragĩria. Hello. Sorry. Yes, we mwega? Kĩmbaga biũ nĩ no njuge nĩ aciari akwa. Aciari aku nĩo arata aku a gĩtĩ kĩa mbere? Kana mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ wanyitĩre ũũ tũranyitĩrĩra mũno. No harĩ mũndũ mũtumia mwarimũ wa primary kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ Gatũngũrũ primary school. Gatũngũrũ primary. Nĩ atũrĩte anyitĩrĩra mũno niĩ gĩtagwo gĩtagwo kuma Kamũhĩndĩ Mũgumo-inĩ. Thengiũ mũno gĩtagwo wa Kamũhĩndĩ. Kana Vaũrũ. Nĩ anyitĩrĩra mũno. Na akanjĩhoka. Ũguo niĩ no ndĩmũ-congratulate Sanji ũcio, nĩwe mũrata wakwa wa mbere mũndũ ũtharĩte haraihu. Good. Akanjĩhoka na ndikamũhoka tũkehokana. Ũguo nĩ ũcio nĩ ngiuga mũrata ũrĩa ndĩ nake for now, na ndũĩ njũĩ mũno. Aikari othe Gatũndũ no mageithĩka mũno. Makome tune Inoro. Thank you. Asante sana.
Karibu. Good. Thank you very much. Okay. Ndihori atiriri murata wa giti kiu kiaku kia mbere no ucio ngiuga ni murata waku wa giti kia mbere no ucio wikaraga uguo kauga he undu ucio akoragwo ari murata wa giti giakwa kia mbere ucio mundu ni murata mwega ucio ni mundu njitikitie ni mundu mwega. Hello. Yes, we mwega. Mwega muno. Ona nie ndi mwega biu. Turaria nau. Ati turaria nau? Ngugi. Aha, Ngugi ndoria murata waku wa giti kia mbere etagwo atia? Murata waku wa giti kia mbere ri. Mwene Nyaga. Baba Muciari. Murata ucio waku wa mbere ri. Ati etagwo atia? Nduraiguika ni urora. Muthuri ungi haha riu etagwo Kimani. Na mutumia ungi wetagwo Jane metagia nake. Ucio nio nyonaga kanyamukuriro kwa ihinda riri. Ona utuika ndikiriona arata angi. Riri kagweta aria turateithania nao kwa ihinda riri. Ndagura rimwe kaingĩra kũhinya. No nĩ aingĩra. Tũrageragia kũhũra ndaigua ĩkite. Rĩu ndaigua nginya ona ndakena mũno ndahũra ĩkĩra. Okay, thank you mũno. Nĩ ndauga ũrathimwo mũno nĩ Ngai. Nawe ũrathimwo mũno. Na ũgĩe na ũtukũ mwega. Asante kiongozi, thank you. Okay. Aya, tuoye ngimwe nigetha tuikirie tondu thaa 8 ni gukinyera kinya tigaria ndagika o 3 tuoye thimu imwe murata waku wa giti kia mbere. Murata waku wa giti kia mbere etagwo atia? Hello. Yes, we mwega. Kwega cahi. Niona nie ndi mwega biu. We tugugwita u? Niĩ njĩtagwo Mũnjiristi Agnes. Kuma mwena wa Mausaneti. Itũũra rĩtagwo Kasamuoyo. Ndakena mũno nĩ kũingĩra kwa Inooro tondũ ndirĩ ndaingĩra. Karibu sana. Murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo ũũ? Rĩu murata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere rĩ, wa mbere nĩ Ngai. Tondũ nĩ itengerero rĩa maũndũ mothe na ndangĩgucanĩra na ndanogaga. Tondũ mũndũ wa thĩ no arĩnoga. Nĩguo. Me murata waku no arĩnoga na no arĩgucanora. No he Ngai nĩ ndũngĩconoka. Nĩguo. Na ndangĩgũthima-thimĩra na ndoragia agĩũka gũkũrathima. Na ndoragia mũrango wa mũndũ. Nĩkĩo ndĩraiga murata wakwa wa mbere nĩ Ngai. Tondũ na ndamũtwarĩra mathĩna makwa mothe ndarĩ anoga. Nĩguo. Good. Yes. Harĩ andũ nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa? Harĩ andũ rĩ, murata ũcio waku etagwo atĩa? Andũ rĩu tũtige Ngai. Ngai nĩ harĩ andũ murata wakwa nĩ mũthuri wakwa. Tondũ na akorwo etĩkĩtie Ngai, tondũ aga gwĩtĩkia Ngai rĩ, no arĩ ngarũrũka. Tondũ angĩkorwo mũndũ ta tuge kwa mfano mũndũ wa njohi rĩ, anyue no arĩnyanĩka. No nĩwona mũndũ wĩtanĩtie na Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩkwanĩka tondũ nĩ aretigĩra Ngai. Sawa. Thank you mũno. Na nĩ ndaiga nĩ thengio no rathimwo. Asante. Nĩ ngenaga mũno nĩ kũigua ũrĩa ũtũmagĩrĩria. Na ngakena mũno. Thank you mũno. Barikiwa sana na Inooro rĩtũre na Ngai agũtũria na akuongerere matukũ maingĩ ma gũtũra wĩra-inĩ ũcio wa Ngai. Amen. Thank you very much. Asante. Good. Siore. Auga muratawe wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ Ngai. Na nĩma ithuothe tũbataire gũkorwo twĩna Ngai nĩgetha maũndũ makĩagĩre. Rĩu rĩ, thaa ici nĩ thaa 8 nĩ arĩkia kwĩhanda ihandĩte wega
ndenda twambe tuikiria wona tuikiria tugukorwo tugicokereria nigetha maundu magikorwo me sawa koguo tugiikageria ni wega nguririkani wingire kuria gwa cheza wingire gwa cheza waingira gwa cheza maundu maku megukorwo me maundu mega muno cheza besha ni nyingi o atikiri uravatara gwika no gukorwo ukiingira haria ha star 770 hash star 770 hash wigwa cheza when already tamainera no thake cheza aviator au no gutwarithia gatege in fact besha irio raheo kana no wigirire kuma ciringi 100 nginya ciringi 1000 bia ciaku no cihurithanio maita kuma 200 nginyagia ciringi kinyagia maita 1000 koguo we uguthie hau ha star 770 hash ushagure cheza aviator ushagure cheza sport kana ushagure cheza box ni ndakwira to ni utuko tha iciri thi ha cheza box urakora box cigana inya na we hena box ya mbere box ya keri ya gatatu na ya kana box igiriri hari box inya box cigana igiri hari box inya irakuhe mweke wa kuhotana ciina mbia niguo ndirauga box cigana igiri ciina mbia hari box icio inya riu we kirio uravatara gwika ni guthie ucagure box kuringana na munyaka waku na wona wacagura box iria ina besha no kwihotanira na ciina besha njega tondu imwe gutire inyihiirie 100 in fact angikoo ni wingirite kuo ona no wingire ni ukuona star 770 hash arafu kurutanira ithi muno wahotana hau kianda hena handu handikitwo withdraw koguo no besha cia kugwika atia ugukorwo ukiruta na reke ngwire cheza direnda ukorwo wina airtime direnda ukorwo wina bundles we uraingira tu kuo gwa star 770 hash ugakorwo wi mbere taingira kuo ro riu we o thaa ici turaria nawe angiko ona ni ukuingirite geria ringi yes geria ringi oro riu star 770 hash oro riu wona waingira kou maundu makorwo me sawa cheza irakuhe mweke wa kuhotana ni tondu cheza riu yukite kwagirithia muturire waku ndugetikire muturire waku uthuke ndugetikire ukorwo ugiikara oro uguo ndirakuhoera maundu maku makorwo me sawa star 770 hash star 770 hash ejoe mundu muge ejoe ni ukuingira ejoe maundu ni mekuiga ni thaa 8 na ndagika 4 Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩa karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash Aua mureni o mwenanĩria Aua mureni o mwarumanĩra Aua mureni o mwathi mwenjaga
Ngai araigua ruo nĩ kĩgongona, Ngai araigua ruo nĩ kĩgongona. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kwamũkĩra rwĩmbo Karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial star 770 hash na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial star 770 hash saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Ũrĩa mũtũrathi ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi keondo kia ngoma kewendo kiuru keondo kia ngoma kewendo kia ngoma. Teresia uyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane. Teresia uyere namo komakwa uikarage namo ndikenda tugeithanie. Keondo kia ngoma kewendo kia ngoma keondo
Teresia uyere mesiria makoa uikarage namo ndige gugweciragia Teresia uyere mugambo wakoa uikarage naguo ndigage gukoinera keondo kiangoma kewendo keoru kewendo kiangoma keondo kiangoma kewendo kiangoma Teresia uyere thimweno yako uikarage nayo ndikanywe guhurire Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga keondo keoru keondo kiangoma kewendo keoru kewendo kiangoma keondo keoru keondo kiangoma kewendo keoru kewendo kiangoma Oh yeah, social tumweta mudogo ituo Tony Young Canada Ngote rwiboro itago Teresia kana keondo. Oh yes, thank you very much. Asante sana. Reu ni tha inyanya na ndagika 10 ithato. Na thegio muno we rathi na mbere na gututhikiriria thegio we rathi na mbere na gutombukira. Wewe ni mtu ya nguvu sana. Guko tikogi ni kwa inono. Ni mushie watu ginotana na ndehoka wi thayo na iguru wagwo ni uthiete na mbere na gukorwo ugikinjariria kuria gwa 22989 ndomereri yaku ngameo na wega mundu ndona ni mundu gwitwo Nduro wa Njogu kuma kuria Kirogo yaranjira kuma hari Ngai murata wa mano nyina wa mundu tondu mutumia no agute wa thina kana wetwo muici muru wa nyukwa no aguikie irima ni undu wa indo mwari wa nyukwa athiaga gutunga kwene na no akwanure nyahunyo mukirwa na murume. Okay, egio muno Nduro wa Njogu ucio ni woni wa Nduro wa Njogu arauga murata wa mundu wa madiali no Ngai na mamu wanyu atecio no matangi gwika uru ena mundu ajira cohi kwero atia murata wakwa etagwo Florence ari kuria Kirinyaga urata witu wambiriirie 2016 tukiwa form 1 hatujawahi kosana and we respect each other. Tumekuwa tukisaidiana sana kimawazo. God bless her for always giving me a shoulder to lean on. Shone wabu wako ria thufiri. Aya. Shohi, good morning. I lost my best friend, my immediate sister, Eunice, 3 weeks ago through cancer. Pole sana. I'm still grieving in disbelief. Shone Johnny Galiwahe Makuma Kahawa. Pole sana mwana wito. Aya. Murata mwega, murata wa ni uriku. Who is a true friend? Waku ni uriku. Hello Inoro. Ndera kuigwa murata waku wa ma ni uriku? Murata waku uria witikitie ni a true friend. Murata wa ma wa view ni uriku waku? Ni uri murata wa ma kana nduri?
toko nduri tokorwo ni madukoragwo na true friend. Hello Inoro. Halo. Kwerwo atia wewe mwega? Mwa muno. Niona nie ndi mwega vyo njitagwo cohi. Wewe itagwo u? Ni tagwo Ndungu James. Ndungu James wa kuma ku Ndungu James. Mwa ngubani kwa Mucere. Oh, wi kuria kwa Mucere Kirinyaga? Ni kwa mwajiemu. Oh, okay. Ndoria murata wa ma ni uriku? Murata wa ma? Murata wa ma no abata ni nyina mundu. Nzono rangi gutiga. Ati murata wa ma no? Na mundu mami wanyu. Oh, mami wanyu. Nzono rangi gutiga nilia. Oh, riu we murata waku wa ma ni mami wanyu? Nzono rangi gutiga weze na kana gutari. Aha. Nangotwara mutumia kuno agotige na gotame. So apart from mami wanyu nduri na murata ungi? Ndeoria atiriri. Thaici apart from kuma mami wanyu uria watwira ni murata waku ri. Nduri murata ungi? Murata ungi baba wanyu. Ate? Baba wanyu. Baba wanyu? Okay, sawa sawa. Okay. Thank you muno, thank you muno. Akirathimo mahinda mega. Asante. Good. Cia twira ndari murata wake wa ma ni mamu wao. Ndari murata ungi. Ndari murata ungi tiga mamu wao. We murata waku agitikia mbere no. Who is your best friend? Who is your best friend? Hello. Kwerwo atia wi mwega? Mwega muno ii. Ni uranie ndi mwega vyo ndie na kauru ii. Na huko tetu no pura. Ni kura ura wega ii. Tiga ono mothe niria tungiuga ndiurite na ni utuku ii. No ere kuo riu nie murata uria ndiri wa ma ni uriku waku? Yetiga murata mwega no Ngai akiagia guku thiri ni arata thege. Haya riu we nduri murata wa guku thi we ona umwe? Acha ndire. Ndire. Haya nie ndire ndikuhenania ati ni ndi. Njoke ngwire kuri ndathiete mena ya na gukura ikitia ngĩigua na nĩnyenda ũkwĩra nĩndaiguire nĩnjigua kũndũ ũgwetaga gwĩtagwo Ndindĩka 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 ndathiĩte mathiko na kuma my cousin. Okay. Rĩu nĩguo ndeyũragia ũthiaga mĩena ĩrĩkũ ndauma Kĩnamba tondũ twaharũrũkire tũgĩthiĩ mũtitũ ũrĩa kuria mikora yumaga ĩrĩa thĩnagia andũ gwĩtagwo Laikipia Conservancy kũu mũtitũ one kũu kwa mũtumia ũrĩa ndiũĩ gathũngũ ndaiguaga kananagio gathũngũ etagwo Cookie Gallman. One rĩu gwitũ wĩ Ndindĩka-rĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Mwenje. Nĩ handũ ũngĩtembea ti kũndũ kũraihu. Mwenje Mwenje kũu ti kwa irio kũrĩ wa mũkũrũ nĩ arĩ mũgũnda kũu Mwenje kũu-rĩ kũu ng'arua kwa Mwenje. Yes, kũu nĩ kuo rĩu home. Na ndĩra tiyo nĩ njega ĩ. Thank you mũno. No ndĩracaria mũrata mwega ũĩ wa gũkũ thĩ. Ngaga we ndũrĩ? niĩ ndirĩ. Haya, thank you mũno. Thank you. Asante. Haya, uziuga ndari murata. Zauga ndari murata mwega. Ndari murata angiuga. We ni uri murata? No, ni uri mundu ungiuga uyu mundu ni murata wako. Uyu ni a true friend. Hello. Kwerwo atia wewe mwega? Kwega muno Cohi. Niona nie ndie na kauru njitagwo Cohi. We tugwite atia? Jeni uri omwe. Wa kuria Githurai. Mm. Good. Jeni murata waku agitikia mbere etagwo atia?
Okay. Nyambe njuge Ngai nĩ mũrata wa andũ othe. Tondũ gũkiuga mũrata nĩ Ngai rĩ, ndũrĩkĩtie sentence. So waku etagwo atĩa? Okay, nĩ aingĩ no reke njuge erĩ tu. Ũmwe etagwo Rizva. Na ũcio ũngĩ etagwo James. Rĩu nĩkĩ kĩũndũ kĩmwe magwĩkire gĩgĩtũma uge rĩu we nĩ kĩrĩa? Andũ acio twĩ ndũgũ mũno tondũ mĩbango ĩrĩa yothe ndanakorwo ngĩbanga thiĩ ndakorwo matirĩ maga gũkorwo hakuhĩ. Okorwo nĩ mũndũ ũcio, okorwo nĩ James, ona ngĩthiĩ rĩngĩ gwa andũ akwa aciari kũrĩa maitho tahikĩte, ananyitĩrĩra rĩngĩ gũthiĩ kwaria handũ ha mwena witũ ũguo, ngaigua ndirĩ wiki. Yani akoragwo ho hĩndĩ yothe ũramũbatara? No akorirwo arĩ na ũndũ emergency. Ndingiuga ti mũrata kwaria ma. Good. Okay, sawa sawa. Thank you mũno Jane. Good. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane wa kũrĩa Gĩthũrai, rauga mũrata wake nĩ rauga enerĩ. True friends. True friends. We mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere no. Hello. Hello. Yes, we mwega. Wĩ mwega biũ? Gĩtagwo Waitito. Waitito. Waitito Muthee. Kwerwo atĩa baba witũ, ũrĩ o kuo? Wega. Nĩ wamenya ndirĩ ndaigua thauti yaku Tito? Nĩ wamĩigua? Rĩu ũmũthĩ tirio ndakĩmĩigua, no tũkoragwo tũrĩ arata a thimũ-inĩ. Kũrĩa Geta nĩ kwega, kũhana atĩa? Geta nĩ kwega no nduma. Atĩ no kĩ? No nduma tondũ gũtikĩrĩ mweri. Na mbura? Na mbura ona nĩ njenu no nĩ kuraga, no rĩu nĩ yacenia thaa ici thaa inyanya. Okay. Ndiĩ na ũru niĩ no kũhorera. Yes. Igua nderetio nĩ njega ndauga kaba njae gũkoma. Good. Mũrata waku wa ma nĩ ũrĩkũ Tito? Mũrata wakwa wa ma wa mbere nĩ Ngai. Wa kerĩ ti mũtumia na akĩrĩ o haha. Mũrata ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ mũgĩikaranagia nake tiga o mũtumia? Ũcio ũngĩ ciana itiagĩthire. Ithuĩ tũikaraga ũrĩa twahikanirie. Koguo we mũrata waku nĩ mũtumia waku hatirĩ mũndũ ũngĩ. Tondũ mami ndakĩrĩ ho, baba ndarĩ ho. Rĩu aria maitũ mũndũ e gwake, mwarĩ wa maitũ e gwake. Wona ndigĩkiuga acio. Okay. Ndũrĩ mũthuri mũrata ũkiumĩra kambĩ mũgĩthiaga kwarangia nake? Athuri nĩ aingĩ. Harĩ mũkawa harĩa wĩtagwo wa Rwĩmbo. Nĩ aniga aingĩ. Nĩ aingĩ mũno, acio nĩ aingĩ. Okay, thank you mũno. Na harĩ ũngĩ wĩtagwo Ndaũ wĩ kũrĩa Mĩharatĩ, no mũrata wakwa no tũtikĩoranaga na maingĩ. Na Gacuki. Okay. Koguo nĩ ndĩ arata aingĩ. Okay, thank you mũno. Asante sana. Thank you sana. Thank you. Jeto mwitaga Tito Waitito Muthee. Tito Waitito Muthee. Akũrĩa Geta. Getabushi. Arauga mũrata wake nĩ mũtumia wake na Ngai. Aya, we mũrata waku etagwo atĩa? Hello Inoro. Sorry, ni Mr. Joseph Muturi wa Gĩkamburai. Karibu sana Joseph Muturi. Niĩ ndĩ wĩra ndutaga wa Ngai very unique. Na nĩ waregirwo nĩ andũ aingĩ, no ndĩ mũrata ũmwe wĩtagwo Dr. Daniel Mwangi Deli. Dr. Daniel Mwangi Deli. Neri. Deli. Deli. Igo.
ucio niwe murata waku wa gite kia mbere. Tondu riu ndi kundu ndwaraga ndumiriri kuria Kirinyaga na kuria kunene uguo Murang'a ri. Ni amakagia muno tondu ndari mbeca atangiguikiria ni guikiria ngiri 20 ngiri 15 na ndagaga gwika uguo o mweri no riu undu uria ukiri wa magegania tondu ni ono ningi uria guikaire na mathina maya orona ma mbura ri no we tu arugamire nani na he mutumia ungi witagwo Mary Nyambura Ngure. Mary Nyambura Ngure riu nake ndagia ndumiriri iyo ri niwe wanyitiriire na mahoya riu ningikenaga muno ni muthuri ucio tondu akiraganio na iteregerirwo kona 15,000 ringi 45 riu kona mundu ucio ni mwega muno na ni kunjiguira tha njiguiriire niguo na ndakena muno cohi ungeithĩria andũ acio mũraria nao. Good, thank you. Welcome. Asante sana. Haya, murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere no? Murata waku ũrĩa ũngiuga nĩ wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atĩa? Murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere no? Hello Inoro. Sorry kwero atia. Ndi mwega biũ we wi mwega. Ni ndi mwega no guthikiriria na guthikiriria ii. Ndia guthikiriria ndi kundu gwetagwo Riruta Satellite. Riruta Satellite ni gukuri mweno wa Dagoretti South. Tukiriganitie na Kawangware mweno uyu wa Kiana. Geto Mwangi wa Muriu. Riu ni adirigite kwaraniria nawe no ndikiri mugeni kupaino ni ndikihura kathimu niguo na ni ndaigua uhoro wa murata na ni ndi arata riu mundu witagwo Right Hand Man ni ndi mundano warite piu hindi ya corona ri he murata wakwa ndahurire thimu nä wandutire nyumba nä ndå ra thibitarä ndatwarirwo thibitarä igä na hä ndä ä yo tå tiramenya kå rä a ndwarä te mena må tumia wakwa rä u rä rä ratwarirwo thibitarä må ndå å cio ndatä rega gå ka kå nyona hä ndä ciothe ngä enda kä ndå koguo ona Ngai nä må rata witå ithuothe na ni atumagira mundu murata agacoka riu Bibilia ikoiga atiriri kaba murata waku wa hakuhi gukira muru wa nyukwa kana muru wa thoguo wi kunene niguo na mau ni mandiko tini ndoiga na niguo guko kuhana tondu tari guku tuikaga Nairobi tutire brothers tutire sisters uguo mundu uria mwinake hakuhi ni ucio wa hau utegugwitigira na kerutira ngoro na mwiri uguo arata ni turi aria uyu mundu ni uyu arata ake aria hakuhi uguo wire David Mwangi wa Njogu atiriri ni turi arata riu mahinda mega thengio muno na ngeithie macambiki othe. Asante. Welcome. Thank you. Murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atĩa? Murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atĩa? Wacha tuonge 0722 200 720. Kamoko ndiendete kwaria ciakwa kamoko ndiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mogeria gutheka ndi murume na mwathaka na nie ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyomba gasingo na kioro kiarinja ungiendire otheri ugathecanja
Teroko kongi mandashi, teroko kongi mandashi. Takinyago kwanda korire muthigu ngemakata metha na thimu ikiingera mutenja na thimu ikiingera mutenja oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri. Nendaikarangire kwa morata Gede jonge da mera banana bado oga singo Ende onge da mande singo Ende onge da mande singo Tameta mogi dinde mangango Tameta mogi dinde mangango Keigua ninge koma dengaragu Gedida toaru Gehagira ngiuga njeterere Ogwo nigo ndahuririo ni gatoro Tokaga gokerio kwina ndogo Tokaga gokerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuika makara Andu maiyuire nja Metereire mwiri umionja Metereire mwiri umionja Oi, iye nagotukanero Oi, nakurigwo nikendeka Oi, toima chando moigire mbu Oi, ndeciragia ndi stage Oi, iye nagotukanero Oi, nakurigwo nikendeka Oi, toima chando moigire mbu Oi, ndeciragia ndi stage. Oh yes, rwimbo rũu rũinĩtwo nĩ Kamoko rwĩtagwo karũgano kama nĩ rwĩmbo rwĩ cama mũno mũno ngĩrũthikĩrĩria ũrĩa arakĩaria ũhoro waruo. Rwĩmbo rwega mũno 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 ajiri atĩ ũndũ ũngĩ na mambo iko fiti iko sawa kabisa no tũrathiĩ wega biũ no tũrathiĩ wega niĩ naniĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth. Thengio mũno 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 nĩ gũcagũra Inooro. Thengio nĩ gũikara hau na turatwarithania na njĩra ĩmwe njega. Bũrũri wa Irimũ wa Karaji thengio mũno nimekuona 22989 ngakiona wega. Hena Solomon Kimani wa nyina addition ya wa nyambo ya IPCA araja nĩ mũgeithĩrie Deacon Bethel wa Home na mutumia wake ũgwĩtwo Recho Wambui. Tuko pamoja ucio nĩ Mĩrĩ wa Kanyanjara thengio mũno mũno mũno. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere na nĩguo ya thimũ yaku oro rĩu twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo murata wa ma ni uriku nucio witagwo murata wa ma nucio witagwo a true friend niki murata ucio waku agwikire nigetha atuike true friend ndenda kuigua kuma kuri we murata wa ma niki niki agwikire nigetha umenye ni murata waku wa ma ndenda uhurire thimu njire kuria gwa 22989 no unyandikira na SMS na no ukihurire thimu hale 0722 200 720 no kamwira tuthiete hau nguririkanie tu o wigere kuria gwa cheza ni tondu cheza irakuhe kamweke ga gukorwo ugicenjia muturire waku cheza irathie igigutwarithagia ogwe gakuhe mweke wa gukorwo ugicagura no ukihotana na njira iria yagiriire haria ha star 770 hash ugathie ugacagura cheza ni namba ithatu cheza ni ya gatatu koguo ungithie star 770 hash wacagura number 3 ugukorwo ugithie gwa cheza nayo cheza igakorwo ni yakuhe mweke wa gukorwo ukiingira
thiini wa kindu gigwitwo ki thiini wa Cheza Box. Cheza Box turauga ni ya gatatu. Cheza Box ni ya gatatu na Cheza Box ni box inya, koguo we ugucagura box imwe kuringana no na kiria uraigwa ari uhotani waku. Ugucagura box imwe kuringana na kiria urona niyo bahati yaku no ria ugukorwo gikatia no ria ugukorwo ugikiigirira star 770 hash shagura cheza ushagura Cheza Box, maundu magikorwo mechonjo kabisa. Reke tuigue thimu yaku hau. Hello Inoro. Hello Jeff. Gwarwo atia? Hudie na uru. Yes, horia radio yaku tondu ndiraigua githikiriria hau na tutingihota kuiguithania. Ndamihorie. Amihoria witagwo atia? Githĩnji. Na Githĩnji ni urethikiriria, ndenda uhorie, ti kunyihia, kuhoria piu. Ndirahoria munene. Yes, kuhoria piu tondu ni ndireigua mwena ucio ni ngwiguaga. Niguo. Riu thaa ici ni hega. Riu Githĩnji ri murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere, your best friend? No. Yes. Murata waku etagwo atia? Your best friend? Murata wakwa wa mbere ni Mwathani Jesu. Nĩũndũ wa wendo wa magegania ũrĩa anyendire akĩnguĩra. Nĩguo. Na hamwe no ũguo ta ũrĩa ciugo cia Ngai ciugaga. Mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe. Na aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina na mũndũ hĩndĩ ya thĩna. Mũrata ũrĩa ũgũteithagia rĩrĩa wĩna tũmoritũ rĩ. Ũcio nĩwe mũrata waku. Na nĩ ũhoro mwega. Rĩu niĩ nĩ ndĩ arata arĩa manyitagĩrĩra rĩrĩa ndagĩa na tũmoritũ. Nĩo ndĩrenda na mũrata ũcio nĩ akĩndeithagia mũno. Nĩ ndĩ na mũrata wĩtagwo Reverend Kamau. Mũtungatĩri wa kanitha wa KAG na nĩ mũtongoria wakwa. Mũndũ ũcio tũmaũndũ tũrĩa anyitagĩrĩra nĩ tũmaũndũ tũnene mũno. Nĩguo. Nĩ ndĩ mũtungatĩri ũngĩ wĩtagwo Isaac Maina Karevi. Bado ũcio nĩ mũrata wakwa. Nendaga hakuhĩ gũcuria muoyo wake nĩgetha ndeithĩrĩrie. Rĩu nĩ ndĩ arata arĩa makĩndeithagĩrĩria. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Good. Thank you muno. Good. Thank you very much. Asante. Haya. Nikuria ndiroria murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atia? No ucio murata waku. Murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atia? 0722200720 0722200720. Hello. Yes, kwarwo atia? Ni kwega biyo ucio etagwo John Muciri kuma Tharaka Nithi County. John Muciri wa Tharaka Nithi County. Yes. Murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere etagwo atia? Murata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ mũtumia wakwa. Ũndũ ũcio no menyagĩrĩra na akamenyerera biũ tondũ nake nĩ rũgai rwakwa. Halo. Ndĩraigua ũhoro ũcio. Ndakwĩra mũrata wakwa nĩ mũtumia wakwa. Au angĩ nĩ ciana. Tondũ au angĩ nĩ ciana ciakwa tondũ nacio nĩ inyitagĩrĩra. Rĩu au angĩ to Mwathani. Rĩu apart from family yaku rĩ, ndũrĩ arata angĩ? Nĩ arata nĩ arata yakwa na arata yakwa nĩ na mũndũ ũmwe rĩrĩa ndaigua maũndũ makwa maritũ rĩ, etagwo Professor Njoka. Professor Njoka ũrĩa twacagũra gavana wa Tharaka Nithi County. Ũcio nĩ thiaga kĩrĩ we na akanyũmĩrĩria tondũ kũrĩ maũndũ maũkaga ma kũritũĩra. Wathi rĩu twaria nake
akato akansole nyina kego nina hauroka ukaigwa ne waiganira nina iganira pio okay na no ya todo inoro nere akona ngala ya kora di muhomo de kai ya utawelo ya tonya good thank you mono thank you okay aya murata waku agitikia mbere no murata waku agitikia mbere no na niki umuigite hau na nduigite andu ari angi hau kari ki kiu ekire hello aya 0722 720 0722 720 murata waku agitikia mbere no hello aya 0722 720 ikare ukiingagira kuria gwa cheza niturikanire nawe cheza irakuhe mweke wa gukorwo ukiingira kou ucenjie muturire waku wambiriria fresh wikare na njira njega *770# turathi haria tugire form ya leo ni cheza box hatiri ati undu cheza box *770# ugacagura cheza box thigwa cheza box oro riu maundu maikara me sawa cheza oro riu hello inoro hello kwaru atia ni atia ningi kai wathi atia *770# ukaigira gwa cheza maundu maku namo magoka me maundu mamwe mega okwagira reke jigwe thimu niki cireka hello Jeff no leta Jeff ni njitagwo cohi ni cohi aya nina ndigetwo Ezekiel Mukai kuma kuria Rufiri okay aya riu ni murata wakwa mwega biu uria bana ndirerera wa mbere ni mwathani murata wakwa wa keri ni mutumia wakwa wa gatatu etagwo Mr. TK na ni mwarimu wa cukuru etagwo Rariek ni ndameona no amu haria Rufiri haya murata wakwa wa mbere anjikiire o wa mbere ndari na arata ingi mutumia wakwa kirumwo ni nyoka hindi imwe harumwo ni nyoka ni ng'ombe atuagira mahuti hindi iyo arumirwo kou mucii Thubiri mugunda ya ini arumwo ni nyoka angitwo ni arata angi maria hakuhi muno Thubiri guthukia muno twathomaga nao kanitha manjitari makinjira hena mundu uranjita ndari wira handu nie ndaumira to ndeciragia ni murata uranjetha kuringana uria nderitwo ri ndathie ndamakora haria maikarite ri manjirire ni mutumia waku ugugwitaga na twi nake haha ni akwira niki giatuma tugwite makinji riu niguo mutumia anjirire ni nyoka ya muruma na niä ngä moria må må igä te haha handå hambe athiä thibitarä makä njä ra okire atwä ra nä arå nä nyoka rä u twamenya tå kwamba kå må hekä rä ra ariganä rwo nä arå mirwo nä nyoka haiya karä andå ainagani ngä mera rä u rä må ngä rekire ambä athiä thibitarä nä guo må rata å mwe njä rire etha kå rä a å gå komba mbeca nä tå gå gå cokeria twä ta kanitha ona kaba tuguteithiriria twite kanitha ni ndahuriire murata wakwa ucio ru ndakwira na ndumeire mbeca akinjira mutumia ucio athie thibitari na ndathie ndona uria nguona ndikage kumuhurira thimu koguo ndekuremwo ni kundeithia uria wothe ngwenda na nda mutumia ni athire thibitari na agithondekwo na muthuri ucio ndandeng'eririe uhoro wake wa mbeca na muico ndwakinyire hau muthuri ucio no tuteithanitie maundu maingi koguo mutumia ni ahonire
Mutumia nĩ ahonire. Nĩ mwamenyire arũmĩtwo nĩ nyoka ina gani? Angona mandagĩtarĩ nĩ mamenyire. Okay. Ũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ namba yakwa kũingĩra kũu kwa Inoro. Ona niĩ ndĩ mũkenu mũno. Na niĩ rĩ. Nĩ harĩ wĩra ũngĩ ndutaga. Ngoragwo ndĩ mũini. Hena rwĩmbo rwakwa rwa YouTube. Rwĩtagwo atĩa? Tũrũcarie oro rĩu rwa mũndũ wa Thubiri. Rwĩtagwo mũrata, rũroria mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩkũ? By who? Title nĩ mũrata wa mũndũ. Nĩ mũrata wa mũndũ. Mũrata wa mũndũ. Rũragia. Rũinĩtwo nũ mwene nũ? Ezekiel Mũngai. Ezekiel Mũngai. Aya, reke tuone kana nĩ ngũruona. Nĩguo. Mũngai. Ezekiel Mũngai. Ezekiel Mũngai. Mũrata. Nĩ ũyũ mũkũrinũ. Cia ndamuona. Nĩ ũyũ mũkũrinũ. Good. Cia nĩ woyo. Tagwo mũrata. Ezekiel Mũngai. Akũrĩa Thubiri. Katoro igwe. Vicky's on the
Oya zururo nerwa muthuri ugwitwa Ezekiel Mugai rwimbo rwitagwo murata wa maniuri na ni muthuri ucio twakorwo twarikia kwaria nake hau. Very nice rwimbo rwega vio rwatukinyiria wega riu thaici tigitie ndagika 10 nigetha ihande thaa kenda ni ithaa ria kwarahura na koguo reke turikie ndereti no ithaa riri ngwiciria tukuoya thimu ingi o igiri tu ngikuririkanagia wingira kuria gwa star 770 hash kuria ni gwa cheza turikaniria gikondo ri uraingira ku wingira oro riu star 770 hash kuria gwa cheza ungiingira kuo muthenya wa umuthi ndungiaga kanyamo uraingira haria ugathie no thake cheza vieta no thake cheza sport no muno turagutuma haria ha cheza box hau ni ha cheza box haria ha star 770 hash ugathie option 3 ni cheza box shagura box yaku imwe ni tondu box ni inya shagura imwe gatagati kemwe nginya inya shagura imwe ni tondu hau hari box icio inya hena box igiri ciina besha urenda bia urenda ngirigana rimwe urenda besha njega ndukiingira gwa cheza irakuhe bia igatigirira maundu maku ni maikara wega star 770 hash star 770 hash. Hello kweru atia wi mwega? Hello ndi mwega view we wi mwega? Ndi mwega muno njitagwo Jane. Ihe akuria kange makiruri. Aha, karibu sana Jane. Yeah. Riu ri murata waku agite kia mbere etagwo? Murata waku agite kia mbere ni my sister in law. Etagwo nyina wa Maina. Tondu ndahika guku tutiakorire muciari. Aturite arugamite na ithui. Na muno ni. Ni kuri ndarwaririe muthuri wakwa. Rwari yari nene muno. We hamwe na ciana ciake ni manyitiriire muno. Nginya ona hindi ya kuhuruka kwa muthuri ucio. Andu acio ni matunyitiriire muno. Ugo my sister in law. Yakoretwo akionia ciana ciake ni ndi murata wake na ndahikire kwao. Koguo ni ndimwendete muno hamwe na ciana ciake ciothe. Good. Although mundu ni akirara taingi tondu aigua kwa twendugo muno nao. No cio niwe wagite kia mbere. Okay, thank you muno Jane. Ndakena muno ni gwika ati gukorwo gikwariria. Okay, asante. Yeah. Thank you. Good. Ari atiriri murata waku agite kia mbere no thimu riu ya muico tuoye imwe ya muico ndiui gukorwo iri ya wino no ni ya muico nigetha tuikirie star 770 hash star 770 hash. Hello we mwega? Mutwega muno. Doria witagwo atia? Witagwo Mama Jomo. Ati witagwo mama u? Mama Jomo. Kuma Dodora. Mama Jomo horia radio yaku tondu tutiraiguana ta mihorie vio. Sawa. Murata wako wali. Horia radio. Horia radio. Yoko horia. Hello. Ni ahora riu? Ni ahora. Yes, ati murata waku agite kia mbere etagwo? Murata wako wa mbere ni Ngai. Wa keri ni muthuri wakwa. Ndimwendete. Tondu ni anyitagira maundu maingi. Yes. Koguo we murata muthuri waku niwe murata wa gite kia mbere riu apart from Ngai? Muthuri wakwa murata wa mbere. Tondu ni anyitagira maundu-ini maingi muno. Okay. Au ni hega basi. Thank you muno muthenya mwega. Asante sana. Na wewe muthenya mwega. Thank you. Good. Auga murata wake
agite kia mbere ni muthuri wake na ni Ngai na muthuri wake. All right, okay, sawa sawa. Ya kone muthuri wake ri ni tutigikire. Anyway, riu ri ciatigaria ndagika 5 ni 4 by the way ihande thaa 9 ni gukinyira akinya thaa 9 ya kinya twarahorane guku ri kwa Inoro mushini wa Tugina Watana *770 hash tugathie he cheza tugashagura cheza box tugashagura box ire ratukenia guku ni kwa Inoro. Eda qual yono amwedo hako Ule wanye di de all night amoy Ede anda toire joe tuone meia Aigera sia quango make jora Oceane jeso modo viva Giuda Veja tere Keretera ta kongiri komi Osho e wiki no eni nyonaga Ya keretera ta kongiri komi Kugure yaine akyo none Johanna Odio akyo e nagia kore rioa It is ya kenota guaya wang hondu Mai do maketa nenembe shemwaki Osione jeso molo viva Giuda Veja tere anene ake walie No yo ale quale agetuaba Osio veviki no eni nyonaga Akeretera ta kongi komi Osio wiki no eni nyonaga Akeretera ta kongi komi Ugambo wake inya kolegwa Tamoruru no ama e mainge Otura nagia mete amotito Ire manasio siamo iguai kainaina Oceane jeso modo viva Giuda Veja tere anene ake walie No io ale quale agetuaba Osio e wiki no eni nyonaga Ya kerete arata kongiri komi Osio e wiki no eni nyonaga Akerete arata kongiri komi Oceane jeso modo viva Giuda Veja tere anene ake walie No yo ale quale agetuaba Osio e wiki no eni nyonaga Akerete arata kongiri komi Osio e wiki no eni nyonaga Akerete arata kongiri komi Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *811*446#. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *811*446#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo kuoco rwa Hesbon thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *860*286#. Wamwendea Yesu kwa kusafi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Jerema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kwamũkĩra rwĩmbo kuoco rwa Hesbon thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *860*286#. Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial *770# na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial *770# saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Cuando
Kenyamukirie udirera githithi giaku Ngai wiyũrĩtwo nĩ tha. Rwĩmbo rwega mũno mũno rũu hau rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Joshua Bideni rwĩtagwo nginyeria wega waku. Yes, na nĩguo tũrahoya kĩroko gĩkĩ Ngai ũrotũtigĩrĩra gĩthithi gĩaku tũkinyĩrwo nĩ wega waku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tarĩki ici 12 mweri ũyũ wa ĩtano ũrotũtigĩrĩra gĩthithi gĩaku na wega na riũa rĩa wega rĩtwarĩre maũndũ magĩtwagĩrĩre nĩ tondũ waku gũkorwo wĩ mwena witũ. Thengio mũno mũno mũno, ndehoka nĩ warahũkĩte, ndirehoka wĩ thayũ, ndehoka nĩ warahũrwo nĩ Jehova, nĩ waheo mweke wa gũtũra mwaka kana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na wĩkũheo mweke ũyũ rĩ rĩu katarĩ gũkĩmaanisha Ngai ndarĩkanĩtie nawe, na kĩrĩa kĩega nĩ gũkorwo wĩna mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩtũra ũtũre na njĩra njega. Leo karibu sana, reke ngũnyite ũgeni ithaa rĩrĩ rĩa mũico rĩa tabarĩra ya Racũria, tũkorwo tũgĩtwarithania twĩ nawe wega nĩ ithaa rĩa kwarahũrana. Nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩna kamweke kega gũkorwo ũkĩarahũka oro wega, harĩa ũngĩkĩarahũka ũnyandĩkĩre SMS kũrĩa gwa 22989, ũndũ ũcio nĩ ũkũngenia. Na ningĩ ndũkariganĩrwo ũngĩkĩnjarĩria harĩa ha star harĩa ha star 770 hash star 770 hash thĩinĩ wa cheza cheza ĩrakũhe kamweke ga gũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani kũrĩa gwa star 770 hash star 770 hash nĩ thĩinĩ wa Cheza Sports, na Cheza Sports no thĩinĩ wa Cheza Box hena Cheza Aviator, hena Cheza Sports na hena Cheza Box. Cheza Box niyo ĩrakũhe kamweke ga gũcagũra gatagati ka box 4 ũgacagũra box ĩmwe ĩrĩa ĩna ũhotani, na we wacagũra no ũhotane nginyagia ciringi 100,000, na andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotania. In fact ngwĩrire atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ũkũingĩra kuona ũhotane we ndũkae gũgĩkira, nĩ wega ũtwĩre nĩ ndahotana ndĩna kanyamũ njikaire ũũ. No star 770 hash tugathi option 3 ya Cheza Box, na Cheza Box ĩrakũnengera mbeca hau koguo gũtirĩ gũikara, wanyita gũtirĩ gũikara ona hanini. Star 770 hash star 770 hash, koguo ĩtĩkĩra wĩingĩre oro rĩu tũtwarithanie wega nigetha maũndũ mothe magĩkorwo me sawa sawa. Nĩngũka nigetha ngorwo ngĩoya thimũ yaku nigetha ngorwo ngĩmenya kana nĩ warahũkire kana nĩ namna gani kana gũikarĩte atĩa. Star 770 hash tukĩingagĩra tukiugaga good morning nigetha twarahũrane.
nĩnjĩra na nĩtoroga ndũkoma ura kenda koma nĩũnjĩkĩte wega kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩũgatĩire thĩna Ngai ũkandigĩra ũira ũgũtũra wĩkaindi nacio ona ndanyihanyiĩrwo nĩrĩtwa rĩaku nĩrĩkumagia tondũ nĩrĩharĩkĩinwo Makũmbĩ-inĩ mama inya guokirĩte kuo ĩna ruara rũrĩmĩ rwakwa rũtikagirĩrĩka nĩrĩkũgana njĩkĩire ona rĩrĩa ngwetereire nĩũnjĩkĩte wega kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩũgatĩire thĩna Ngai ũkandigĩra ũira ũgũtũra wĩkaindi nacio ona ndanyihanyiĩrwo nĩrĩtwa rĩaku nĩrĩkumagia tondũ nĩrĩharĩkĩinwo nyumaga itarĩ na ndingĩũndũka itarĩ na nĩwe ũtũma ciana ciakwa ciembembane ũngĩnjerera ndateng'erania na rũhuho arĩa mathũire maringĩ kuga Ngai nĩwandirikire nĩũnjĩkĩte wega kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩũgatĩire thĩna Ngai ũkandigĩra ũira ũgũtũra wĩkaindi nacio ona ndanyihanyiĩrwo nĩrĩtwa rĩaku nĩrĩkumagia tondũ nĩrĩharĩkĩinwo ũkĩũmbata ciana cia ndutura cia ndeithĩ ciakwa nĩwaire rĩtwa rĩakwa ragĩria rĩrĩa ndenda na nĩ itheru rĩtigucanagĩrio nĩ mbarĩ kana ndĩra nĩũnjĩkĩte wega kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩũgatĩire thĩna Ngai ũkandigĩra ũira ũgũtũra wĩkaindi nacio ona ndanyihanyiĩrwo nĩrĩtwa rĩaku nĩrĩkumagia tondũ nĩrĩharĩkĩinwo Kĩũngania cairi kwa Boazu wagarũranirie maũndũ akĩrekia maitĩka agĩtuĩka mwana wa mũgũnda Ngai ndũrĩ ũndũ tangĩka nĩũnjĩkĩte wega kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩũgatĩire thĩna Ngai ũkandigĩra ũira ũgũtũra wĩkaindi nacio ona ndanyihanyiĩrwo nĩrĩtwa rĩaku nĩrĩkumagia tondũ nĩrĩharĩkĩinwo nĩũnjĩkĩte wega kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩũgatĩire thĩna Ngai ũkandigĩra ũira ũgũtũra wĩkaindi nacio ona ndanyihanyiĩrwo nĩrĩtwa rĩaku nĩrĩkumagia tondũ nĩrĩharĩkĩinwo wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe
meciria ma mundu marigagwe kurora naku maririkanie Ngai aurĩte ndagatũtiga noniarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ ũngĩgakinya wone Ngai wariganĩire Aisiraeli ũgaikara mũno kombo-inĩ babegocithagia kũu nduma-inĩ gũtumanu ũtheri wake wa mũrĩko karegeania Ngai ũcio ũgathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ nĩarĩũkaga Ngai witũ nĩarĩũkaga ndagacererwo irĩko cia Ngai augĩte nĩ na mweni no arĩ kuoya na guoko gwake kũrĩ hinya ndumano yo tuku rũcinĩ no kũrĩ gĩa ngemi ciagĩgũtwara nginya harĩa ũbatiĩ gũkorwo na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ Oya zurubara wega muno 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 hau roinetwo nĩ Benny Ndung'u mena J Wambui rwĩtagwo nĩarĩũkaga gũtũrora nĩarĩũkaga rwĩmbo rũthaka mũno rwĩmbo rũu rũkinyĩre mũndũ wothe ũracakaya mũndũ wothe wĩna ithenya ngoro ararigwo rĩu mwathani gũikarĩte o arabu gũcoke gũikare atĩa yes mũndũ ũcio rwĩmbo rũu rũmũkinyĩra matongoretio nĩ mũtungatĩri Reverend kana Reverend Grace mena Bishop Kero Bishop Simon Kero akũrĩa kũndũ gũgwĩtwo New KAG Nyahururu Ngai aromũhe thayũ rĩrĩ mũtigĩtwo nĩ your father and your father-in-law Ngai aromũhe thayũ amũmĩrĩrie na our father-in-law Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga na
aromuiga kou kwega kuraga nĩ tondũ nĩ Ngai wamuheanire na nowe wamũiyĩra. Koguo gũtirĩ ũndũ tũngiuga egũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwa Kanyua kũrĩa mwena wa Kĩnangobu, na nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũmũhe thayũ na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Yes. Reverend Grace Kero na Bishop Kero, Simon Kero, Ngai aromũhe thayũ ĩrĩ mũracakaya gũtigwo nĩ baba wanyu, na Ngai aromũhe hinya na mũmĩrĩrie mũgĩthiĩ kũmũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ na hamwe na family yanyu inyuothe, ũndũ ũmwe na arĩa angĩ othe arĩa maragĩcakaya, arĩa tũtoĩ, arĩa maracakaya. Hello Inoro. Good morning. Good morning wa Kamano. Waithabazi. Waru atia wa Kamano. Oko no thina twina gwathi tima radio itire meaki ndirakuigua gacokaga kahora. Pole sana. Thimũ nacio nĩ ithirire mĩaki. Tũikarĩte ũguo nduma-inĩ kuma iro hakuhĩ thaa cigana ũna, ona habari tũtinaigua. Nĩ gũkwagĩra wa Kamano. Ũrenda twarahũre ũ? Kenya ngũcokerie ngatho tondũ no ngũkũiguaga. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno. Twarahũre Patrolling Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW. Tũmwendete tondũ nĩ atũtũmagĩra kiugo mũthenya o mũthenya, airĩtu arĩa akwa moka-rĩ. Nĩguo. Tũrigagĩrĩria na kiugo kĩa patroni. Na airĩtu acio akwa moka ũmageithie wa Kanura na wa Njirũ tondũ nĩ njũĩ magĩũka gũkorwo oro hau. Musa Mwangi Njogo arahũke. Na Njoroge akĩhio na Macharia Mũkũrinũ na Mũgabinda na Njũgũ na Aleso na Mwarimũ Njagoni. Na ikari othe a Kĩrere matongoretio nĩ Mũthii tene na Waciko wa Kĩrere. Nĩguo. Ndikwenda kũriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ Muhes to be. Na Ruce wa Twana na Ndirango wa Famco. Ona kinya Maiko Njogu. Itũ acaitha agĩcokire. Good. Okay oro haha na itho agaceru magogo na theuru wa injinia Ana Beni Gĩthu othe na wa Mũrũngarũ na papa tondũ nĩ ndĩmendete na matiĩria othe merage nĩ ndĩmendete. Kinya wa Furaje wa kũrĩa Rũcũngua. Na JM Mengĩ. Okay, thank you. No rangĩrwo. Thank you mũno, asante. Okay, ũcio nĩ wa Kamano yarahũkire. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka, ndenda njigue kana nĩ warahũkĩte. Warahũka ũkaingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza. Twarĩkanĩra nawe kũingĩra kũu nĩ ũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa ha Cheza box, gacagũra box yaku harĩa ha Cheza star 770 hash star 770 hash ũgacagũra Cheza box na ũgacagũra box yaku. Hena box cigana? Hena box inya. Cagũra box ĩmwe nawe maũndũ makorwo me sawa. Star 770 hash cagũra Cheza box yaku ĩmwe cagũre ũtuĩke ũmwe wa ahotani. Aya, ithaa rĩega rĩa kwarahũra na hello. Hello Shohi. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Wa mũno ĩ. Yaga sari kuma magoso na ngofu. Kina uru ndego mutinya mrata wako tu tawa Kamano hau. Na wage wa kigogo ini. Gara ngira ho kanya watu tora na John Bide nyai. Moto weta dama wakati na pita hivi na pita kerere. Mwa Bide ina kireta muno na joga wasiyo na joga muga tutu. Mashimwa mwangi dawa na de ina zeuri. Onyika makanika na oidagashia mali. Ke papa na mukuma wa mugo na amiro wa Mũrũngarũ. Ya na jeni wakana wa Matunguru. Itawatal kuno afajo wa mali mana jaga wa thoko. Moto tawa jeni wa githega na mzee Mwangi Njogo ri. Wene gini wa jeni megna twase wa marigitire. Wale mati ikara hayo Shohi. Thank you. Asante. Okay. Aya, star 770 hash. Tukaigiraga kũrĩa gwa Cheza.
waciarire itura ria Naini wakinya kugikora kwe macakaya mutumia wa ndigũretwo nĩ mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake gacekwitia rekio mũtige ũguo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ ndĩugomana na kĩeha gĩakwa nĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa nĩmĩngĩtahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma wacemania na kĩeha gĩakwa nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka ũtige wahonia ngoro yakwa cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ nĩbataire nĩwe gomana na mathĩna makwa gomana na kĩeha gĩakwa ũgarũranie Ngai gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ mwĩhoko na mũigithio wakwa Ngai ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Ndiria ndaciarirwo na ngerekia kwĩmenya aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe na ciaku irotũra igũrũ rĩakwa
umuthi ndoka nguthaithe Ngai ndukanareke ngaconoka ndukanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndukana iria ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndukanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nethirĩre rĩera-inĩ tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndukanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩire na ngutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we nowe wiki we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana hono tonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndona ũthaitha namo ndukanareke matuĩke Ngai wakwa ndukanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndukanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndagwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ hĩndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia na niĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikone mĩthara ndũkana irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie Oya socio tumwitaga mundu gwitwo Shiro Ann rwimbo rwitagwo ndukana ndiganĩrie rwimbo rwega vio
watukinyiria riu thaa ici ni thaa 10 tigitie ndagika 16 koguo nguoya thimu cigana ona utaigire uguo ithatu tuigue ndu warahukite. Hello ikwerwo atia munene tena uzoite karibu sana wafuraje nafadi mari ukopei ine ndarahuka wega ndaiwa gitawa magogo eguo na kamanu eguo na museka pale kule Jumatatu Kabazi na hore Beni getu MCA mtarajiwa mwantu wa Beni neguo waga wa Kiguyo na mawakaratu titawashai gitawarima John Girenya na Paul Medha makore subukia na mwangiwa Beni Deshira papa na mukurino na mukera wake opoka Kabazi my sister in law Korea kila gari Kikuyu jomina wa Beni akaja ule Mege asharia mukurino na wakamano na oria na wakaro ajuja waketi all the mere mahuke ni gukire na wakino katukiinuke na wega thengio muno muthenya mwega thengio okay aya ndenda kuigua kana we ni warahukire na warahuka twarikania ni kuingira kuria gwa star 770 hash ni gwa cheza ugathi haria ha cheza box ugacagura box yaku ona wacagura box yaku ugakorwo ukihotanira kwina makiria ma ciringi 100 kwihotanira star 770 hash. Hello Ngara una kama no akirere ito wagai wa marigiti yes ito wa magogo yeye mnegi wabijo yoroga wa kemiyo almana jiji tati ya yerori amwadie keja vile na maiziko weteni na wabisi katika kagari morangari adu the azibia odi kama dibidia mudenya mwega ona wega kwa dibidia mudenya mwega kwa yonja vedi mo dida wa kuma kubikia MTN mtarajiwa neguo. Thank you sante shende mwagidawa egyo mwagidawa netwa kuigwa sante sana. Star 770 hash kuni kwa cheza box. Hello kweru atia na ulisohie no nyina akamwale ko yakeja pira ikitia gakiuga ni watu twara kana ndakoi ne koigwete ne onenda tigo ogikoiguagira thank you kena muno ni gutuiga ho asante akienditheria mundu gwetwo akigogo-ini akienditheria mundu gwetwo Mwangijogo mwalimu wangu keja headmaster wetagwo Karanja ageithio muno andike mwere okire na nigetha gituka gutungati twana tutu. Okay, thank you. Na gaikana niwe cohi. Thank you muno muthenya mwega. Good, tuweri we game tuwe game ona tuaya igi imwe tukoro tukirikiria haya. Hello Inoro. Ndi mwega vio ucio ni njiroga mugatundu sagira na Ivasha na takiri na uru ni tutwarite wega good wala tora horeu wala ureje ya papa gitawaru magogo yala wa Mwangi yego wa Kamunya Yohana wa Muikia na bari ya githukime Murugaru akiri hega hau wega muno. Thank you muno good riu itigaritie ndagika ithathatũ ni ndagika 11 ndagika 11 niyo itigarite nigetha ihande thaa cigana ihande thaa 10 ikihanda team thereruka iha
ngacuria upi waku ngona ukaru waku ngaigua gukugoca naguo gutulila Ngai uri mwega Ngai uri munene Ngai uri mutugi amukira ngatho ciakwa Ngai uri mwega Ngai uri munene Ngai uri mutugi amukira ngatho ciakwa Moyo niwe waheire niwe uduragia amukira goci kuma ngoro-inĩ yakwa ũrotũro kumagio rĩu na hĩndĩ ciothe Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ũkĩnyũmba na gĩtũmi ũkĩnjĩkĩra mĩhũmũ nĩguo ngũgocithagie ũrotũro kumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe rĩu na mĩndĩ na mĩndĩ Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa nĩndakũraha mwathani na nĩngũkũinĩra na nĩngũkwambararia na nĩngũkũgoca amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa kũhonokania nĩ gwaku na gũtũria nĩ gwaku tũhande wega-inĩ waku we Ngai wa maithe maitũ kuma rĩu nginya tene ona tene Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwa Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico rwĩtagwo Ngai ũrĩ mwega na nĩruo ngumĩra naruo nĩ tondũ mathaa namo mathiĩte gũthiĩ na team thererũke ĩtongoretio nĩ wa Karura nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩingĩra gũkũ. Good morning. Good morning. Nĩwaroka. Nĩtwaroka. Nĩ hega rĩu hau na ndehoka ũrakĩrĩ na Mother's Day irakĩrĩ njega nĩragĩrĩire. Aha. Good. Hau nĩ hega rĩu rĩ niĩ na niĩ nĩ gũcomoka gĩthemba kĩu Chonjo. Getha na inyuĩ mũkĩgĩa na kamweke ga gũtindĩka hau hangĩ. Asante sana. Mũthikĩrĩria we nĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ kĩroko gĩa tene ũgĩe na mũthenya mwega Ngai akwende na gwĩke wega. Have a blessed
blessed day. Ngai akurathime. Niĩ njĩtagwo General Showi wa the Faith. Thaa kenda ina ndagĩka 55. Jehova guoko ni gwaku unyitite ndingigwa na guoko guku ri ndinginengera mundu ngi. Very good morning to you amuthikiri wa Inooro FM hariho thiokire thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana
thiini wa Thereruka Tuesday muthenya ungi mwega Kristo wa Ngai atunengireria muthenya ungi mwega twaheo mihumu na muthenya ungi mwega wa gucokia ngatho muthenya ungi mwega wa gutanya maundu mega ni megutuhanikira muthenya ungi mwega wa gukira na kuiga Jehova mbere na maundu macio mangi mothe atuhingirie uyu mutugi uyu mwega na uyu muigwatha. Karibu sana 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 nginya hindi ria ciri handa wega thinashara cia rucini ugenda gutwariria ni kwitukira kure mwena wa Facebook, kure mwena wa YouTube, kure mwena wa 22989 kuguo the wona watu adekira ni tukorwo tukiona ndumiriri yaku wega ta wega. Riu ikihadete wega thaa cigana? Riu ikihadete wega thaa 10 tukwamba kurugia ithaa ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraihu. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai mode nemotare Inoro, inoro, inoro FM kwamukira rwimbo kigongona-ini rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash Aua mureni omwana neria Aua mureni omwarumanira Aua mureni omwathi mwijaga Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona kwamukira rwimbo kigongona-ini rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe. Kana kwimenya
njikaraga ikuhe Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhe Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhe wakinyane merimo ngai wanagitĩra tera ya momitaka ĩceragaga ũtukũ jate nditũraga thĩ okũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ rĩrĩa ngũrĩa ngahũna na ngonagia kwĩhumba na kũrĩ mararĩire na ngĩmagathiĩ njaga tigũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ ona koina nyinaga andũ makahonoka arwaru makahona ngatho nĩ ciaku ngai tondũ wa ũhoti wakwa na kana koina mũno no nĩ rĩtwa rĩaku ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Thank you so much Jane Muthoni tukigira nake tafarira ya guthereruka muthenya wa umuthi ari muthenya wa Tuesday turauga Jehova ni wega ni tuiga ni wega ni tondu wa maundu maingi maria twikeire tuthiaga barabara iria andu angi mageragira na magakua tikuga tithu tukiriega muno makiria maundu maria andu angi mekaga na makona uru uguo no gwithu twikaga na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ni tuiga Jehova ni wega ona tungirorwo thiini wa list ya andu aria hoi ona tongoro tutikiria hoi uguo muno mundu ugu tufungua macho no ni ngai tuiguiriire tha na koguo rucini ruru rwega no turirie Jehova ni wega ni utwikite wega ni ukoretwo hamwe na ithui kuma hindi ria o mundu aciarirwo ni mami wao
nĩ tũmenyereire maũndũ maingĩ mũno makĩria tũngĩkiuga atĩ twĩ mbere yaku Jehova nĩ tũigane wega. Mũkĩra ngumo na ngatho na rina gĩtĩo. Maita maingĩ tuonoka mbere yaku na tũgagũtetia nĩ tondũ wa hihi maũndũ kwaga gũthiĩ ũrĩa tũngĩenda mathiĩ, no rũcinĩ rũrũ rwega tũigane wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ciendete wega thaa 10 ĩkahĩtũkia ndagĩka 10 gũkũ nĩ kwa Inoro FM tũgĩthererũka rũcinĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwarĩ wa Nyũtũ. Good morning muthikiriria wa Inoro FM makiria wa tabarĩra ya thereruka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩhoka wĩ mwega wĩ mũgima warahuka ũrĩo mwega wĩna thayũ makiria thayũ wa meciria o ũndũmwe na thayũ wa ngoro. Ni rũcinĩ rwega ndikĩrĩ na ũru ndĩ mwega nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa muoyo tondũ nĩ andathimĩte na agakorwo ahete mĩhũmũ. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke tũcokerie Ngai ũyũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkana kĩroko kĩega agatũcagũra na agatũhe favor yake. Na tũrahoya ũtugi wake ũthiĩ na mbere na gũkorwo gĩikarania na ithuĩ na ũkorwo ũrĩ wa gũtũigana nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtuka kana gũgĩtuka o wega mũthenya ũyũ mwega wa tarĩki 12 mweri wa gatano mwaka wa 2026. Nĩ thererũka Tuesday na nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tũrera Ngai witũ nĩ thengio tondũ nama ndarĩkanĩtie na ithuĩ harĩ marĩa atũbangĩire harĩ kĩrĩa atũigĩire harĩ kĩrĩa Ngai akũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũmwĩhoke tondũ anatũkua kũndũ kũingĩ mũno ana tũkua thĩinĩ wa maũndũ maingĩ twanakorwo tũrĩ thĩna-inĩ Ngai agĩtũkua twanakorwo twagĩte kĩambĩrĩria Ngai agatũhe kĩambĩrĩria kĩega twanakorwo na kĩrĩkĩro kĩega nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Na tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ mwega wa Tuesday Ngai arotũkua Ngai arotwarana na ithuĩ Ngai arotũkinyĩria merirĩria ma ngoro citũ atĩ ũrĩa kũratukire mũthenya wa ira ũmũthĩ Ngai nĩ agũtũhe kĩrĩa tũtanamũkĩra mũthenya wa ira. Ngai nĩ agũtũrathima na kĩrĩa atũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ arĩkia kwerũhia irathimo ciake harĩ o ũmwe witũ this beautiful morning. Thaa 10 wĩna ndagĩka 12 atũkũingĩra thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na wĩtĩkio. Tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na wĩtĩkio. Tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩhokete timing yake kana twĩhokete mahinda make twĩhokete mathaa make na makĩria tũgwĩtĩkia rĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia o rĩngĩ. Ona mũcukani ageria gũtuonia ta tũrĩ oiki ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkia o rĩngĩ atĩ Ngai ndatũtiganĩirie Ngai arĩ na ithuĩ na Ngai nĩ atwendete. Nĩ ũndũ wa makũmbĩ twanacemania namo Ngai anatũhonokia anamahoreria ona ũmũthĩ ũyũ Ngai ũyũ nowe wĩkuo na Ngai ũyũ nĩwe tũragoca no nĩwe watũrathimĩra kĩroko kĩngĩ kĩega. Karibuni sana nĩ nginya thinashara cia rũcinĩ na niĩ rũcinĩ rwega ngĩkũgeithia thĩinĩ wa Kristo Jesu getwo Wanjirũ wa Fausto kwaria na gũtũma ndũmĩrĩri nĩ SMS ya 22989. Ngĩhoka kwanyu nĩ kurĩte no tũrera Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mbura. Ndingĩtoria Ngai itarĩ nawe nĩmenyete ndĩ na indo ciothe Mwathani itarĩ nawe Ngai no tũhũ Mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe Mwathani wakwa
Asante sana Esther Muthoni ribroe gamuno makiria ribo rwatukinyirie wega cihandite wega thaa 10 na dakika 19 nyitagirira mwathani thiini wa maundu maitu mothe twahoya kunyitagirirwo ni Ngai uyu utuiguaga na gacokia mahoya maitu uyu wanakorwo na ithui na akoragwo na ithui mahinda mari mothe tunyitagirire tu thuciana tuthekerera ikona muthiro witu ciana tuthekerera ikona kugwa witu twanakorwo turi handu tutangihana ta tukurugama ringi no wana tunyitirira no gaturugamia ringi ritoria kuri kigoco muno makiria na rikigatho muno makiria ri thaa 10:20 turehariria nigetha tukorwo tugithi mbere-ini ya mahoya ni Wanjiru ni agututwara mbere-ini ya Ngai na mahoya no wega tukuririkania ati mucio ni wotugi no tana na wona watondekira ndumiriri yaku nituko tukimithoma wega ta wega kure muno wa Facebook kure muno wa YouTube na udumu na kure muno wa TikTok na no tukire na baya the methi na makirimo uguo no wega tukwire ati rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai ni hariririe kiugo thiini wa ngoro citu kira tukwaria na inywe na nigetha kirathime maroho maitu mari mothe na kugwa angikorwo ni riaku ria mbere gukorwo wi haha karibu sana mucio wa utugi no tana tugithereruka rucini ruru rwega kumagia thaa 10 nginya hindi ria cirahanda wega thinacara cia rucini ningeteka wakarura mwari wanyu tu eni manikireka ria mbere muthikiriria kuri we wahingurira radio yaku thaa ici tunashukuru sana ni undu wa we gukorwo kinyitanira na ithu ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa mweke uyu atuhete mweke wa kuhota gukorwo tugithoma kiugo giake tugitaukwo ni kiugo giake na kiugo giake gigitwariria na gigituumiriria twina maingi muno rucini rwa umuthi tungikorwo turi namo magikorwo maratuhinyiriria magikorwo maratukenia magikorwo maraturiria magikorwo maratuthekia no ni ati guikaire oria kungikorwo kuhana kana situation oria gikorwo ihana Ngai witu no Ngai wa Ibrahim rucini rwa umuthi aratwira tutikagie na guthethuka aratwira ihinda riake no rio riega Ngai wa Hana rucini rwa umuthi aratwira mahoya ni macokagio na aratwira mahoya ni acokagia na maithori maitu ni atwikaga wa kumagiria na kiroko kiega aratwira Ngai wa Daudi Ngai wa Danieli aratumiriria na agatwira ona tungikorwo tugicemania na mathina mahana ta magutunina Ngai mathina maya no amahinge Ngai mathina maya no ameherie Ngai mathina maya no atwike wa gutwaura na mage gutunina koguo miruthie yorona muturire-ini waku Ngai wa Danieli rucini rwa umuthi ni arikia gukwarahura na arakwira jihoke o ringi na ni ukuona ngigwikira maundu manene na maundu ma magegania ithe muthenya witu ti murathime reke twirathire muthenya wa umuthi tuge ati ithuĩ tukumagara turi na Ngai na tukumagara turi na uhotani na tugitiriha muthenya wa umuthi tugutiriha turi o ahotani ni undu wa Kristo thaa 10:22 ni undu wa we utandikite ndumiriri yaku ya good morning ngeithi cia rucini ni kure gwa 22989 oh yes na nituko tugiciona wega ta wega na riu tundu ni ciarikie kwihanda wega thaa 10:22 tugwikire tugicokereria tukorwo tugitwarwo mbere-ini ya Ngai na mahoya ibataro riaku riothe ngikorwo wina rio no wega njiraga mundu ni wega rimwe na rimwe tukihoya guku studio nawe ukahoya o haria hothe ukiri undu ucio da wifundithirie na hindi iria Jesu arari guku thi ni ati ona Jesu ndaigana kwira ati arutu ake ningumuhoera maita maingi ni maria amoyaga akamatwara kirima-ini nigetha mahoya hamwe makirima maria mangi mothe ni ati Jesu hindi iria arari guku mesia witu aramafundithirie o kuhoya na uguo ni kuga atiriri ndukeyuhoke o mahoya maria tukuhoya guku studio tukihoya nawe ira Ngai kaundu ngoro-ini yaku na njiraga mundu to nginya ukorwo wi handu ati ungihota kuhoya mahoya ma ngoro Ngai ni iguaga no ukorwo ni ngari uratwarithia wari na Ngai na ngoro na no egutuigua no ukorwo nduri urokira gitanda-ini wega no ukorwo wi wira-ini o haria hothe ugukorwo uri aria na Ngai witu na ni njui ni egukorwo agituigua no ni wona twacokereria ruciandite wega thaa 10:23 tugithereruka rucini ruru rwega Madeko matweraga Ngai we mwega kuria kwihoki na ngoro iria ikurogoragia na aria magwetagerera nyore mero ageria hinya makobokaga otaderi marethiaga na matinoge ona kana morwo ni hinya Ngai tuhewe tere
tihagio ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagereire nĩ kũnyamario mũno no nĩtũĩ twagweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawĩtĩkio nĩ ũgũtherema gwatuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩatĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago tũkagariwe Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhoya wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Thank you, thank you, thank you. Rwĩmbo rũrĩ kũrũ mũno makĩria, rwĩmbo gũthikagĩrĩria kiugo gwa kiugo. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinye. Kwaga wetereri nĩkuo kwanatũma andũ aingĩ magethe mahinya mangĩ ta ũrĩa mũini arakorwo akiuga. Kwaga gweterera nĩkuo kwanatũma hihi twethethere njĩra ingĩ cia gwĩka maũndũ nĩ tondũ tũrĩ andũ. Kwaga gweterera nĩguo kwanatũma na arĩa maneita na arĩa manakua ngoro magathi makaga matikwenda gũtũũra mũtũrĩre ũyũ rĩngĩ no kwaga wetereri wa kũmenya atĩ rũciũ no rwagĩrĩire gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na koguo angĩkorwo he ihoya mũndũ abatiĩ kũhoya mũno makĩria nĩ kwĩra Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrĩkinye tũhe wetereri nĩ kwĩna andũ mahikire tu makĩhika kũndũ gũtagĩrĩire nĩ kwaga wetereri nĩ kwĩna andũ mathire mawĩra ona kana hihi magĩtiga mawĩra kũndũ mangĩateithĩkire nĩ kwaga wetereri Ngai witũ tondũ nĩ wĩ mũigana wa ngoro citũ tũhe wetereri o nginyagia hĩndĩ rĩaku kana ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtuĩka wega o nginyagia ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima o nginyagia ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtwambararia o nginyagia ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũhe kĩu ngoro citũ ciĩrirĩirie rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa Kristo Jesu ikanate mũndũ gwĩtwo Kanyĩrĩ wa Mũthurwa nĩ ndakuona na mũndũ gwĩtwo Prince Cute na mũndũ gwĩtwo Domi good morning. Thank you so much muthikiriria ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ thaa 10:29 tukwiraga hindi ciothe o rũcinĩ tutinogaga ni undu wa urata waku tutinogaga ni gukwira wi wa bata na makiria gukuhoyagira meririria ma ngoro yaku mwathani agatuika wa kumakinyaniria gukuhoera kiu urahoya gituike giaku kana kiu urahoya Ngai akuririkane nakio tugakuhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tugakuhoyagira hindi ciothe Ngai ũrĩa wonaga mothe Ngai ũrĩa kĩhoti wa mothe Ngai ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ gĩake kĩonene na gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmũthengia ho arokurora na ritho rĩa tha na agĩcerera arĩa angĩ tondũ nĩ aracerera families nĩ araceranĩra mawĩra-inĩ nĩ araceranĩra we ndakage gũgũcerera arocemania na mabataro maku muthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ tondũ we mũthikĩrĩria ndũngĩriganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio ndũkariganĩrwo rũcinĩ rwega kũmwĩra nĩ thengio mwathani tondũ we nĩwe wĩkĩtie ũũ we niwe ũnginyĩtie haha nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũrata witũ wĩ haha etagwo Major Samuel wa Ng'ombe wa kuma kũrĩa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtũma ndũmĩrĩri yaku thengio mũno Mũkristi original wa kũrĩa Subukia Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwĩ Ngai arokũrathima
right rĩu cikĩhendete wega thaa 10 ĩkahetũkia ndagĩka 30 tuko tugitwarwo ni Wanjiru mbere-inĩ ya Ngai na mahoya nigetha tuhingũre tabarĩra ya Therũka officially tumeneane moko-inĩ ma Ngai na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ nĩmegũcoka thutha-inĩ. Na muthikĩrĩria reke tuhoe rũcinĩ rwega kiria giothe muthenya wa umuthi ungikorwo ukigerera kana undu uria ungenda kuririkania Ngai rũcinĩ rũrũ ngwenda gukumiriria na ngwire Ngai witu nĩ iguaga na Ngai witu nĩ acokagia mahoya anacokia na anacokeria aingĩ ona ithuĩ anatucokeria koguo no muthi nganja ũngĩkorwo nacio ndukareke cituĩke cia gũgũtereba ndukareke nganja ici cikorwo cirĩ pati ya mũtũrĩre waku cieheria no cige haraya nigetha tuhoe hamwe na makiria twĩtĩkie tondũ Ngai witu nĩ etereire kuigua kuma kũrĩ ithuĩ na nĩ etereire gũtũcokeria mahoya maitũ. Reke tuhoe twĩtĩkĩtie. Nituoka mbere ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa mothe. We niwe tũĩ, we niwe alpha na we niwe omega wa maũndũ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra watwarahũra Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ĩrĩa watũhe o ũguo tũhũ rũcinĩ rũrũ. Nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtukũ wothe Mwathani watuĩka wa gũtũmenyerera na gũtũgitĩra na makĩria gũtũhitha. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania marĩa Ngai ũtũbangĩire mũthenya ũyũ mwega. Gũtwarahũra watwarahũra rũcinĩ rũrũ gũtũtaranĩria na matigari maku Ngai tũkamenya ti tũhũ Mwathani. Harĩ kĩrĩa Ngai ũbangĩte igũrũ rĩa o ũmwe witũ Jehova. Na nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩtwatĩa ũnene waku rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku kĩroko gĩkĩ kĩega Ngai. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũikara hakuhĩ na ithuĩ. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũtongoria. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa mĩbango itũ Jehova ĩrĩa ũratũbangĩra, mĩbango mĩega, mĩbango ya thayũ, mĩbango ya gĩkeno Ngai. Nĩtwanyihia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbere yaku Jehova, tũrĩ na mabataro matiganĩte. Tũrĩ na mabataro Mwathani tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ no tũremwo, arata no maremwo, arĩa twendete no maremwo Ngai na arĩa matwendete no maremwo Jehova. No nĩtũĩ we gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ Ngai ũtarĩ anja yaguo. Gũtirĩ ndwari Mwathani ũtarĩ kĩhonia kĩayo. Gũtirĩ thĩna Mwathani ũtarĩ solution yaguo Jehova. Nĩtwahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai kũiguĩrwo tha nĩwe Mwathani. Tũrore na ritho rĩaku rĩa tha Jehova. Tha ciaku itanyihanyihaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩcio twenyihia kĩroko kĩega tũgĩgũthaitha Mwathani ũtũrore nacio ũtũkinyĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtũramenya mũthenya wa ũmũthĩ mĩrigo tũngĩkorwo tũrĩ nayo Jehova tũkũnengereria mĩrigo ĩno tũkuanĩtie Ngai nĩtũramenya nĩ ũgũtwaũra tondũ we wĩ kĩhoti wa mothe Jehova. Nĩtwagũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twĩnyihĩtie mbere ya rĩtwa rĩaku Mwathani tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Mwathani atĩ we ũrĩa ũhingũraga mĩrango ĩtangĩhingwo nĩ thũ, we ũrĩa ũhingũraga mĩrango ĩtangĩhingwo nĩ mũcukani, we ũrĩa ũhingũraga maũndũ merũ no gatũhe kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai. Nĩtwahoya mĩrango ĩno Jehova ũtũhingũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Mĩrango ya finances Jehova ya mbeca Ngai. Mĩrango ya mawĩra Jehova nĩtwahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Mĩrango ya ũhonio Jehova nĩtwahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ũrotũhingũrĩra. Nĩtwenyihia mbere ya rĩtwa rĩaku Ngai, rĩtwa rĩnene, rĩtwa rĩa magegania Jehova. Nĩtwakũhoya ũtũhingũrĩre mĩrango ya thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ũtũhingũrĩre mĩrango ya wendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtwahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũrotũhingũrĩra mĩrango ya ũiguano rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtwagũtĩĩa kĩroko kĩega Jehova tondũ nĩtũramenya marĩa ũreka nĩ manene na ma magegania Ngai. Nĩtũramenya rũcinĩ rwega kũrĩ mũtumia ũrarĩra maithori akirĩte arĩ wiki, mũthuri ũrarĩra arĩ wiki akirĩte ahinyĩrĩrĩkĩte arĩ wiki.
wiki ciana ikoretwo ikiherithio rucini rwa umuthi Ngai iragukaira irakuririra Jehova cikirite cire ciki Ngai kwenda muthenya wa umuthi Jehova ugutia muno muno Ngai tondu we ni worugamaga na aria maremetwo we ni worugamaga na aria moritwo ni hinya we ni we umagiriria ngoro cia aria ciuritwo ni hinya Jehova we ni we ugiranagia maithori Ngai rucini rwa umuthi ni twagwita twinyihitie ni turamenya ni tukoretwo tuhetwo ni minyororo itiganite minyororo ya mathina Ngai minyororo ya maundu maritu minyororo ya kuhinyiririka Ngai minyororo ya maruo matiganite Ngai ni twahoya rucini rwa umuthi tondu ni turamenya we wina uhoti we ni turamenya we ni uringaga ciama minyororo ino Ngai ni twakuhoya rucini rwa umuthi utuike wa gutuohora Jehova miunange minyororo ino Ngai tuohore kumana na minyororo ino mwathani thiini wa ritwa riaku ni tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi tukimenyaga kuri maundu matumaga tugacererwo tugakorwo tugicererwo thiini wa mibango itu tugakorwo tugicererwo thiini wa iroto tungikorwo nacio kana tugakorwo turi agutirio kana tugakorwo turi akuiwo Jehova ni twahoya rucini rwega Ngai tuika wa gutwehereria kiria giothe kingikorwo gigituma tukaga guthie na mbere kiria giothe kingikorwo kinyititie iroto citu nigetha itigatuike cia gukinyanira Jehova ni twahoya thiini wa ritwa riaku Ngai utuike wa gutwehereria ni turamenya kuri mundu ukoretwo na ndire thiini wa mucii wake agakorwo na ndire thiini wa wira-ini wake agakorwo na ndire itiganite maundu-ini make ni twahoya rucini rwa umuthi we wonaga kiria giothe kihanikaga mwathani tuika wa gutwehereria maya mwathani tuika wa kuhurunja maundu maya Ngai mwathani tuika wa kuohora kiu kiohete tuika wa gutuohora rucini rwa umuthi ni twahoya mwaki waku Jehova utuike wa guikuruka Ngai nigetha maundu maya mothe ma stagnation magutura mundu athiururukaga ho handu hamwe Ngai matuike ma kwehera Jehova ni twahoya thiini wa ritwa riaku tondu ni turamenya we Ngai wikaga maundu manene we Ngai wikaga maundu ma magegania ni turamenya kuri aria mararua bara cia finances mararua bara cia mathire mararua bara cia biru cia mathivitari mararua bara cia gukorwo ati ni matire na bia rucini rwa umuthi Ngai matire na mawira Ngai matire na biashara ciao mwathani ni icenjetie ni ikoretwo itararehe ona ki Ngai twahoya rucini rwa umuthi umaririkane aria mararua bara cia kuhingirwo manyumba Jehova twahoya umaririkane Ngai aria mararua bara ya project wambiriirie gacoke karugama ihinda ria miaka Ngai ni twagwita rucini rwa umuthi maririkane na ritwa riaku maririkane na tha ciaku Ngai ritwa riaku magigukaira rucini rwa umuthi Jehova tuika wa kumaigua Ngai kuri aria maumagarire makiuma kwao mucii makiumagara makiingira ndege magithie mabururi mangi Jehova na kiria mathiete kumatha mwathani matire maramukira Jehova ni twagucokeria ngatho ni undu wa aya Ngai ni twagucokeria ngatho tondu ndukureka maikare bururi-ini wogeni mari oiki Ngai umaga twarana nao Jehova mahingirie meririria magoro ciao Ngai we watumire mamukire visa icio Jehova we wa mahotithirie kuingira ndege na kumagara Ngai mahe kiambiriria kieru mahe undu mweru Jehova thengio mwathani tondu we ni Ngai wikaga na we Ngai uikiambiriria kia mothe na kirikiro kia mothe ndukareke maigue ta mari oiki Ngai ndukareke mone ta mahitirie kana ta maguire kumagara Jehova reke magicoka mabararagie ritwa riaku na maugage unene waku Jehova uria marikitie kuona thiini wa ritwa riaku ni twagutia na twagucokeria ngatho Ngai tondu ni turamenya maundu maria uratwikira ni maundu manene maria uratwikira Ngai ni maundu magutuma tukinyanire Ngai mucukani no ende tutikaumagare mucukani no ende tuikare o handu hamwe mucukani no ende mibango itu yage gukinyanira iroto citu cikare cirio iroto tu kio gitu gikorwo kiri o kio tu no ritwa thiini wa ritwa riaku Ngai ni twahoya utugi waku Jehova twarana na ithwe mwathani tuhe ugi Ngai tuhe kumiriria Jehova
twehererie guoya wa meciria, twehererie guoya ngoro-inĩ citũ Ngai, nigetha tukahota kurugama, tondu ni turamenya uria utunyitite guoko ni uria uri iguru muno, uria utumaga kware riũa na uria utumaga kure mbura, uria utumaga gugakia gugatuika muthenya na gugatuika utuku. Ngai uyu ni wo tunyitite guoko, tugugikorwo na gwitigira ni undu wake, tugugikorwo na guoya ni undu wake. Ngai ni twagutia rucini rwa umuthi, aria mararua ni undu wa ndwari thiini wa micii, aria gukaira ni undu wa kurwara Ngai, aria marikitie kuma thieta Jehova, thengio ni gukorwo nao makiingira thiini wa thieta yo Mwathani, ni waingirire nao, ni uraingirire nao na ni uraumanirie nao Jehova, na twetereire tu o kuhona Mwathani. Ni twagutia na twagucokeria Jehova, aria mena mabiru ma thibitari maririkane na ritho riaku ria tha, macerere Mwathani, tondu we niwe uheanaga, we niwe urathimanaga, gutire kindu utari Mwathani. Cemania na mavataro ma ohume witu Jehova, na wona Mwathani warikia gutuhingiria maya mothe Ngai, tutingiriganirwo ni wega waku, tutingiriganirwo ni tha ciaku Ngai. Ritwa riaku reke tuture turigocaga, reke ritwa riaku riture riri tunua-ini twitu Ngai, gugwitigira Mwathani na gukwenyihiria Ngai, macio ni mo merirĩria maitu na guguturira na gugutungatira Ngai. Thengio Mwathani tondu we ni worathimanaga, thengio Mwathani tondu we ni we uwi kiambiriria gitu na kirikiro gitu Ngai, ona kiambiriria kia muthenya wa umuthi twakihoka moko-ini maku Ngai, ona kirikiro kia muthenya wa umuthi Jehova twakwihokera muthenya uyu Ngai. Thengio Jehova ni undu wa mawira maitu, thengio ni undu wa tabarira ya thereruka, thengio ni undu wa inoro rucini rwa umuthi, ni twagutia na twakunenehia kiroko kiega. Haha tukinyite ni guoko gwaku Ngai, ona kiria urathimite nakio muthikiriria wira kuria murathimeire wira wake Ngai, twahoya na twacokia ngatho. Thengio ni undu wa gutucerera kuria aria matari na mawira Ngai, ni turamenya ni uramacerera Mwathani, ni turamenya ni urameka wega thiini wa ritwa riaku. Ni twacokia ngatho tukihoya maya manini Jehova, tukimenyaga ni woi mothe maria tutanaria, maria tutanakwira Ngai, ni turamenya ni umoi Jehova, na ni twakwihokera ngoro citu, ni twakwihokera miturire itu Ngai, twakwihokera micii itu, na twakwihokera nginya kanitha na nginya bururi witu Ngai. Twatia ritwa riaku, ritwa riri hinya, ritwa ria gwitigirwo, ritwa riaku Ngai rituraga tene na tene. Twenyihia rucini rwega tugicokagia ngatho thiini wa ritwa ria Kristo twahoya twenyihitie na twitikitie. Amen. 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 Shokirere
ya dona ikikaya gutiri ukitigua tire kedo nienderona Lord Matheri Kai wotheri da kuhoya chakanirio theri taura ishokirere niranogia chaura merigo siade timuri tuire kira makinya mao tarinyo neuderi nokikona orubere rakohoyo kaida moyo wako hitana wanangwa nimerudhi weruine dire dona ke huruko ya kumbukira dumeria merudhi tunua narikoro ekene otodone kuo idhimasha moyo wakwasiumanga taura ishokirere niranogia taura merigo siade muri tuire murekera makinya makia tarinyo neudheri kona orubere dakohoyo kaida kona orubere dakohoyo kaida orubere dakohoyo kaida kona orubere Asanti sana ugikona urubere gayuga tuhitha tu twaure icoki twaure maundu maria matunogetie twaure maundu maria maratuma turemwo ni gutungatira tukenete muthamaki mwega twaure tu baba witu gatagate gaitu o mundu ni ari icokire mucokagia thutha ngai twaure icoki riu no ngikona uru mbere ngai utuhithe ungikona mitino ya barabara mbere itu tuhithe ungikona mirimu mbere itu ngai utuhithe ungikona kundu tugutonyereria mbeca citu tukeigithia ngai cicoke cinikirire mwathani tuhithe tu baba witu ungikona uru mbere ona mbere ya ciana citu tuhithe tu ni tondu wa wega waku ini wa ritoria ya Mesia itikihandite wega thaa 10 na dakika 49 gukore kwa Inoro FM tukitherera rucini karibu sana na weigwe wikure kwagireire iritoria kwa ni wakarura wanyu tu nama ikereka rito ria mbere tugithererũka wega rucini ruru ngai akũrathime na agwĩke wega ndũmĩrĩri yaku nguhĩre ũratutumĩra tũramĩamũkĩra wega biũ na tugakorwo tukirora kũrĩa gwa 2989 ũratwĩra atĩ athome andũ erĩ atatũ na nĩ ndĩrona mũrata witũ wĩ haha agwĩtwo Masi Mwangi arauga kwa gũtikĩrĩ na ũru kwao nĩ marathimĩtwo na kĩrathimo kĩa mbura mwena ũrĩa wakagio kũrĩa Kĩrĩnyaga. Thank you so much. Rucini rwa kĩrathimo mũrata witũ gwĩtwo Mukera wa Kĩhotoka Mbathi thuri wa engineer na Pastor Eunice ona inyuĩ nĩ mũrathimĩtwo rucini rwega ngai nĩ arĩkĩtie kũmwarahũra. Mheshimiwa mtarajiwa Lucy watu na shosho wendo wa kũrĩa wa Magana Tetu Nyĩrĩ nĩ tuona ndũmĩrĩri yaku no kageithia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara no kamwendithĩria mũthenya mwega ona etoni wa tuktuk wa kuma kũrĩa Karati na asanti sana nĩ ndũmĩrĩri ĩyo yaku nguhĩ na kĩroko kĩega gĩgũthomera message na ngĩkena nĩ gũgĩkuona njĩtagwo Wanjiru wa Fausto thaa 11 ĩgatigĩre ndagĩka 10. Thank you so much. Ona guku mwena ni marahukite wega ta wega kona mundu gutokari arajereri mitambo-ini muno makiria William Wajeri ni ndakuna ni warahukire Kanyere wa muthuru wa thoko thank you muno my brother na muthenya wa ira Kanyere ni arandumeire ndumiriri arajira ngai aturathimage muno ni tumumagiriria ni rari ndumiriri ya mwanya muno makiria ona ni nirajikirire hinya thank you muno my brother. Good morning my sister.
sawa sawa kuma kure mwana wa Afghanistan urajira tuko pamoja sana thengi muno makiria ngona mundu gwitwo Big Man arajira mitambo-ini Jose Mwangi ona we ndakuona thengi muno makiria Amen ndakuona mundu gwitwo Ndwati Rosa the mother hen urajira we mitambo-ini muno makiria ona mundu gwitwo Ford na ndakuona thengi muno makiria ni rĩothe mathite na mbere na kunyandikira Salome nigukuonete hau gabere na rĩothe marathi na mbere na kunjira mari mitambo-ini Ngai wa muoyo aromurathima aromweka maundu ma magegania rucini ruru rwega ngwiciragia uhoro wigie karugano ka mundu gwitwo Esther na rucini ruru rwega njitikire tu nguhe maundu matatu mana ndireciiragia uhoro wa wigie mundu gwitwo Esther na ndirera Ngai mwaka uyu wa 2023 hari ihoya ngukuhoya witikire tu kuhe kindu gitagwo favor ta ya mundu gwitwo Esther. Favor ya mundu gwitwo Esther ndiari favor tu o uguo yari favor ya mwanya muno makiria kwari gwitikirika kwa mwanya muno makiria tondu wa mbere ni ngwenda umenye ati favor ya Esther yatumirwo acagurwo gatagati-ini ka airitu aingi mandiko maugaga atiriri ati ni kwari na airitu aingi maigirwo handu magemagio nigetha umwe wao niwe ugacagurwo ni muthamaki na koguo undu wa mbere uramba kwiyumiria ni ati Esther aretikirika maitho-ini ma muthamaki gatagati ka andu aingi noguo ni kuga ati gatagati ga kuria urutaga wira gatagati ka hau igite biashara yaku gatagati ka maundu maria wikaga na andu aria ucemanagia nao Ngai agikuhe favor ni ati we urikoragwo wi wa mwanya muno makiria mwana witu tere yari na mundu gwitwo Esther. Undu wa keri ni ati Ngai agikuhe favor ni wikaragira giti gitari giaku undu uria kuri ni ati vajiti yari kuo no favor ya Ngai igituma Esther akorote niwe gukorwo gwikarira giti kiu kia mundu gwitwo Queen Leto rithe wituriro gocwo undu wa gatatu ndiria rutaga na mundu gwitwo Esther na favor yake ni ati favor ni fujaga kindu tutaga protocol mutaratara umani ati gutiari gwitikiriku hari mundu guthi mbere-ini ya muthamaki no riria favor yokire iguru ria mundu gwitwo Esther na akihoya athire mbere ya muthamaki na mbere ya uritio niki woka kugira akiurio ukwenda atia rito rithe wituriro gocwo riu ndikiuwe ni protocol iriku weo urenda ibunjwo ndoka gukuririkania favor no weke oguo ndikiuwe ni atia urenda favor igwikire no ndoka gukuririkania ati gatagati ka andu aingi favor no itume ucagurwo gatagati ka maratathi maingi mari ungikorwo ati nimo wahuthira ku apply gatagati ka qualifications iria andu aria angi menacio riria wina favor Ngai no atume woneke we niwe mwagiriru muno makiria na koguo o rucini wokira mbere ya tuhoete utonga uyu munene tuhoyaga mbere ya tuhoete maundu maria mangi maingi tungikorwo tukihoya ni kuri kindu gitagwo gwitikirika ni kuo gutumaga mundu utakinyanirie ikiro maitho-ini ma andu oyo na mundu wina maratathi maingi atiguo gwitikirika ni kuo gutumaga andu makorora na maitho ma mwiri makaiga uyu no nginya akorwo he mundu arakomire nake tondu marora qualification ciaku ni maraciaga rito rithe wituriro gocwo matekumenya ni kuri kindu Ngai ekirete thiini waku kiratuma wathi handu witikirike ni kuri na andu umuthi marathi office kwa office magietha mawira na tiete andu acio matiri na qualification ti andu acio matiathomire ti andu acio tiega aca no kindu kimwe tu marabatara kindu gitagwo gwitikirika rito rithe wituriro gocwo na ni wega gwitikirika hari Ngai na ni wega gwitikirika hari andu njiriga guthomera mandiko gikwira mandiko mugaga nake Jesu agikura akiendagwo ni Ngai na akiendagwo ni andu ni hari bata wa kwendwo ni andu tondu wendwo ni andu ni witikirikaga rito rithe wituriro gocwo na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi gatagati ka maundu maria maingi muno ungihoya gatagati ka maundu maria maingi muno ungira Ngai akuhe mwiri akuhe gwitikirika kuhinguraga mirango rimwe na rimwe githomo gitangihingura rimwe na rimwe maundu maria manene muno makionekana na maitho ma andu matangihota kuhingura na rikoro rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai arokuhe tu favor akuhe mucamo kiuke Ngai kiuga thiini wa mathayo korwo ndirahitia ati inyu ni cumbe wa thi na cumbe ungiaga mucamo ni guteoteagwo rucini rwa muthenya wa umuthi ndakuhoera Ngai akuhe gwitikirika na akuhe mucamo ni gutumaga mundu wa mwariria akaguthikiriria rito rithe wituriro gocwo ukihoya maundu maria mangi mothe iraga Ngai he gwitikirika tondu gwitikirika ni kuvunjaga protocol ndiriga kwari na kairitu karata gakwa handu gathiaga interview na gagithi interview yo nikeraga Ngai we niwe ugutuika maratathi makwa tondu gatagati ka andu aria aingi muno macaguragwo aingi muno ni makakirite githomo no nikeraga Ngai we
nĩ ndakũhoya ũtuĩke maratathi makwa. Ũguo nĩguo favor na gwĩtĩkĩrĩka gwĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoera gwĩtĩkĩrĩka. Ngai aroreka andũ arĩa othe mũgũcemania nao magwĩtĩkĩre. Ngai aroreka maũndũ marĩa ũgwĩka magwĩtĩkĩre. Nĩ tũrona na mũndũ umĩte kwendia nyanya tu, akambia na kwendia nyanya cigakũra, akambia ũkona nĩ aka kĩbanda, ũkona nĩ agũra pro box, ũkona nĩ aka maburoti na kĩndũ gĩtagwo nyanya, tondũ nĩ etĩkĩrĩkire wĩra-inĩ ũcio. Na ndagĩkũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka tu thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo gĩka. Gwĩtĩkĩrĩka kũrwo kũbunjĩra protocol thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gwĩtĩkĩrĩka kũrotũma ũcagũrwo gatagatĩ ka andũ aingĩ. Maandĩko matwĩraga Esteri maigĩtwo gakundi magĩthakario mwaka mũgima, mahakagwo maguta, skin care mekagwo, no Esteri nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo favor gĩtĩkĩrĩka mbere ya mũthamaki. Ngai arotũhe gwĩtĩkĩrĩka tu nĩ ũndũ wa tha ciake. Ngai arotũhe tu gwĩtĩkĩrĩka tu nĩ ũndũ wa wega wake thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kũrĩa twathiĩ tũkaga kũregwo, kũrĩa twathiĩ wamwĩre twĩyarĩtie favor ya Ngai ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kũrĩ mũini wĩinĩte rwĩmbo rwetagwo favor ndikana nĩ ngũrĩrwo na mũthenya wa ũmũthĩ, rwarĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ na ndingĩririkana nĩ mũini ũrĩkũ, no mũndũ gwĩtwo Njũgũna Gĩceharĩ twĩririkanie ciĩgiĩ favor, na nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩ andũ othe maratwandĩkĩra kũrĩa mwena wa TikTok. Wengai wakwa mũmbi wa igũrũ na thĩ, ndũkathekererie nyumagare nyiki, reke favor yaku ĩtwaranage na niĩ, kũrĩa ndathiĩ ngakorwo kinyire mbere, ũgatharũrania mĩtego ya ngoma. Favor yaku ĩtwaranage na niĩ, ĩrango ya irathi moya njoneka hinga, ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai, njĩtĩkĩrĩke ota ebiteri. Favor yaku ĩtwaranage na niĩ, ĩrango ya irathi moya njoneka hingũka, ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai, njĩtĩkĩrĩke ota ebiteri. Rĩrĩa Vashiti anjĩrĩirie rũng'athio, mũthamaki akiuga carĩrio mũirĩtu, ũrĩa ũngĩ acokire ithenya rĩa Vashiti. Esteri akĩrwo nĩ mamawe athiagerie, tondũ favor yaku yarĩ igũrũ rĩake. Ona marĩ airĩtu aingĩ Esteri akĩhotana. Favor yaku ĩtwaranage na niĩ, ĩrango ya irathi moya njoneka hingũka, ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai, njĩtĩkĩrĩke ota ebiteri. Favor yaku ĩtwaranage na niĩ, ĩrango ya irathi moya njoneka hingũka, ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai, njĩtĩkĩrĩke ota ebiteri. Favor yaku Ngai, nĩyo nĩngwenda. Favor yaku Ngai, favor yaku Ngai, twaranage na niĩ. Ũraitangĩrathire na hinya wakwa, rĩu nĩngũthiĩ ndĩna favor yaku. Maraitangĩrekire na hinya wakwa, rĩu nĩngũtoria ndĩna favor yaku. Ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai, na gũtirĩ mũrango tekũhingũka. Favor yaku ĩtwaranage na niĩ, ĩrango ya irathi moya njoneka hingũka, ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai, njĩtĩkĩrĩke ota ebiteri. Favor yaku ĩtwaranage na niĩ, ĩrango ya irathi moya njoneka
Asanti sana Joguna Gisheha Favor ya Ngai ikro rungu rwakwa ujitiririe maguta ma gwitikirika rwatukinyire wega ciendete wega thaa cigana thaa 11 tobe turugi ithatu no tugucoka tugicokererie na koguo tugathikura Noro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai move nemotare Inoro FM kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash Aua mureni omwenanĩria Aua mureni omwarumanĩra Aua mureni omwathi mwenjaga Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe.
gwĩtĩkĩrĩka andũ mothe kũrĩ na thutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Asante sana Mheshimiwa Sara Wambui wake munyi tikwagirira nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai ati kiugo nĩ kiugaga thũmbĩ ĩrĩa njega ndĩtũraga mũtwe mũhĩndĩ ciothe hau ũrĩ ũgaikara ũkĩmenyaga atĩ tikwagĩrĩra wagĩrĩire mũno nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ kũrĩ ingĩ manerire gũkorwo na maikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ona hihi angĩona mangĩikarĩra mangĩka wega gũtũkĩra no nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wa Ngai tũgakorwo atĩ kwa ihinda rĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩkĩrĩkĩte na koguo ti wĩra mwega nĩ favor ya Ngai nĩ gwĩtĩkĩrĩka rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwa gũkũririkanagia atĩ ti ũhoro wa kĩo gĩaku ya gũkũririkanagia atĩ ti ũhoro wa kwĩrutanĩria gwaku aca nĩ favor ya Ngai ĩtũmaga ũkorwo wĩ hau ũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩu ciendete wega thaa 11 ĩkahĩtũkia ndagĩka 10 no wega kwĩra atĩ twahingũrĩra thimũ citũ kumagia ndagĩka-inĩ no 0722200720 wona watũhũrĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku wega ta wega niĩ njĩtagwo Wakarura mwarĩ wa nyũtũ Ikirekaria kere ndumiriri ĩrĩa yothe ũrĩkĩtie gũtũma kũrĩa gwa 22989 nĩ ngũkorwo ngĩrora mwena ũcio tarĩu nĩndĩrona mũrata wĩ haha agwĩtwo etagwo atĩa Emma kumekora muciĩ wa Mũnyuthĩka thank you so much we warahũkĩte wega mũrĩthice maguka digital wake amũtwĩra massive ona wĩkĩrekaria kere ũrakiuga twaranĩte na ithuĩ o wega wambanĩrĩirie na ithuĩ kuma thaa 10 cia rũcinĩ God bless you ngũkũmenyage kuma kũrĩa mwena wa Elbago na Santi sana handũ hetagwo Nyakĩambi nĩndageithĩka mũno ndegwa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery ũragĩkiuga kũrĩa mwena wa Membli Ruiru ndũrĩ na ũru mĩtambo nĩ mĩega nĩ loud and clear kĩrathimo kĩa mbura nĩ mwamũkĩrĩte ngatho nĩ mũracokeria Ngai
Ngai. Esther Karaja we mwana wa Ruiro gwa Kairo, asante sana my sister. Idona wa Beni wa Mataro na ora kiptumenyithia kwa nyubura nene no iraura nginya mathaa maya merimeri wako urakiaraga na Kirinyaga ona endo gikigaithike. It's a rainy morning goko gwito Amani Estate. Ucio ni mundu gwitwo Kairo ni gwa ragitumenyithia thengio no gakigaithia Madam Mary muno no kamwendithiria muthenya wa kirathimo. Ndukariganirwo ni 22989. Thengio kuri Ngai ni undu wa gutuhe muthenya mweru, muthenya mwega, muthenya wake Kanyere kuma kura muthurwa athoko ni twageithika. Asante sana ona murata witu ogwitwo Tawate Murato Bishop Karato Ngai akurathime na mwagi wa Gashiri wikora mwena wa Bahati Kahuho uwe na wakati mwema. Tukunyitanira o ringi tukirora mwena ucio wa 22989. Oh yes, 0722000720. Good morning. Good morning, Madam Wakarura. Good morning. Geithiria wa Njiro hau. Ndageithika Murata Ndirango. Ndimucokerie ngatho muno ni kiugo kiu Wakarura atuhe makiria muno gia gwitikirika. Amen. Undu gutire kindu kiuru Wakarura witu na Wanjiru ta guthie handu ukameno kana ukaga gwitikirika kana ukaga fifa. Niguo mawoi. Ukoragwo na thayo ona no imagine uthiete igongona-ini ukaga fifa nginyagia ugakora gutire ite ugakoraga no uthire handu kamuthi-ini na tunyeki wikare thi hau are gacuka gaku kana utwe tumahuti wikarire. Ngai arotuma athikiririo thiini oromeru nguru wa mugambo wanyu mathi haria magathie matikanage fifa. Amen. Na tuheage we gwitikirika hingo ciothe. Ngai amurathimage ni mutuhege kiugo gia gutuiga gia gutuhe mwihoko na gia gutuhe na gia gututuria na thayo. Amen. Na githima kiu Ngai enjire thiini wanyu aroikara agikiongagirira agikiaga na agikirikarikagia Ngai wa muoya murathimage ni tumwendete muno na nikio tukagira kiroko tene kumuthikiriria. Amen. Jarahore patu ndagitari murithi wa Kang'ara Maina wa maguru na mugo wa Bida na uso wa twana na muhecibi wa Beni githwe kuria turi moroi. Na recho Njenga na Karanja wa gwa Kairo marahuke na mungiona kahinda rwimbo ruru rwa muhoreria wa makumbiro wa mundu gwito waithaka wa thunguru ni nguigwa ngenete na mugena Tuesday ndathime. Asante sana, thank you so much. Ona wogena muthenya murathime. Ni hida ria kuya thimu cito na hoya hitukana erikana atatu nigetha tugatigira ati mundu wothe ni agukorwo akiona kanya ga kugeithania. Good morning Inoro. Good morning. Good morning Wakarura. Good morning. Mutikira kwa wega mwana wa Kiro. Ni kwega rucini we uhana atia? Ona gutire na ugo kuri akanya turu aroga. Karaka kire. Good morning. Mutikira twere. Asera wa Kiro. Oro mucoki. Magipita wega. Asante sana. Thank you. Ni mutukenagia muno. Asante na ithuni mutukenagia ni gutwenda. 0722200720 ni ona baito ya thimu muthenya wa umuthi Philip. Kama urajira Zimmerman na one can stage ya duthitwe well represented. Asante sana. Wango hapa Senga, asante Albert Kenywa, Domi Wito, Kenyajiwa, Muthurwa Thoko, Muduguto Tish, Muduguto Jomwangi, asante nidamu na mwimi tabu muna makiria. Good morning Inoro. Mwari wa nyutu. Mwari wa nyutu uyu haha. Tukigeije mwari wa theuri hau thiini. Ndageithika muno mzee Mwangi Njogo. Horo wa Aisha Gashiro. Ndakuga guo nigetha ndukamenye. Ndigerigwo niwe mzee. Kuria turutanĩtie ni mbali sana. Nyina ni ndauga atĩrĩ ona nĩ ngwandĩkĩire mwari wa nyutu kĩrĩa ka message hau. Ona mũndũ gwĩtwo Ruthu etĩkĩrire kwa Boazi agĩtuĩka mwene mũgũnda. Ona mũndũ gwĩtwo Juthubu ndagĩtĩkĩrĩkire kũrĩa kwa Firaũni. Nĩ kiugo njega mũno makĩria. Amen. Ogo ikotira kwa ugari. Mũtũrathimaga. Mũgatũrathima nginya tũgaikia matatha ma irathimo. Ngumono goci kwĩ Ngai witũ. Nĩule kenjara hũrĩ andũ arĩ njara ule Professor Paulo Kĩbicho na mũndũ gwĩtwo Mũheciimiwa Maina wa magũrũ. Acio erĩ tu nĩgetha nanie mũndũ ũngĩ na bathi. Tiga kwĩyenda. Ege muno makiri no tide wega. Thank you so much. 0722200720 ni ona baito ya thimu rushini rwega. Good morning Inoro.
Ewa Karura. Oyo haha. Ucio wake gaga-inĩ teto nyere ndũkĩgethie mũruna waku hau wa Fausto. Ndageithĩka wa njohi. Gũkũ gũtirĩ na ũru mbura nĩĩraire no rĩu nĩĩkĩte. Tũrathimagwo mũthenya gũkũ nĩ hinya wa Ngai. Ameni. Na rĩu nĩndarahũka kĩheo kĩa muoyo tikĩo gĩa bata maya mangĩtimba cici. Noguo mwana witũ. Hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. Reke ngwarahũrĩre OGWHSC Dr. Patron mũrĩithi wa Kang'arario harĩa Kĩrĩnyaga. Ruce watu wanadakĩrĩo harĩa wa magana ti nĩimba yakwa. Hamwe na Mwangi Njogwarĩ harĩa Icagacirwa cierĩ nĩ nĩimba ciakwa. Othe nginya Fantastic Gorgeous Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩbĩrĩguĩrĩ. Na tondũ wale mwena ũcio wa rwĩmbo wanyonera rũrũ wa Weston Njogu rugaga kanyoni wa Karura rĩ. Tafadhali ũtwĩkĩrĩre ona mũndũ gwĩtwo Muheci Maina wa Magũrũ anjĩra arahũkĩte mũno arĩ o harĩa Mwĩki Kasarani. Asante. Rathimoi mũno nginya Beni Gĩthu arĩ o harĩa mwena wa Moro tuikare Hainoro mũciĩ wa Ũtuginotana nĩ wa Kigogo-inĩ. Asante sana wa Kigogo-inĩ. Gũkorwo ngĩoya thimũ igĩrĩ cia mũthia nĩgetha twambe tũkĩhinge ikereka rĩa mbere rĩa gũkorwo tũkĩoya thimũ citũ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ na no ũhũre kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa WhatsApp ya 0722200720. Good morning Inoro. Ewa Karura. Ũyũ haha wanyu tu. Tũmana thutha kumana Twanyĩrĩ. Yo turejaba. Ukari na tutapi na majority rita kumwa tukakeni Nyĩrĩ. Bara ito tutiria na thutha na mbura. Kĩrathimo nĩ kĩa mũkinyĩra. Twamenya nĩ ithuĩ tũmũrũgamagĩrĩra na irio gũkũ. Minji, mboga, mbembe nĩ tũrĩmaga. Tũgateithania na Nyandarũa. Ole, kwacha hijato nĩ njũĩ niĩ tũkĩte tondũ nĩ ndatũraga hau Karaũ. Na gathuku nĩ njikarĩte. Ole ithuĩ mũrĩ Njorua. Kwĩragwo atĩrĩrĩ kaba mũndũ agaceraga takauge atĩrĩrĩ. No mami wao ũĩ kũruga. Noguo mwana witũ. Wathiĩ kũu guothe ũkaugaga atĩrĩrĩ kũu njoĩkaine wa Ciũri. Wa Ciũri haya hĩtũka na andũ erĩ wa Ciũri witũ. Rĩu rĩ sister ciakwa ciothe cirĩ Mombatha na brother ciakwa igĩtheke. Na andũ othe atetũ tondũ nĩkuo nyumĩte kwa Kĩrogo-inĩ. Na nĩ mũrata wakwa na Mwangi wa Njogu ũcio mwaria nake no mũrata. Macambĩki othe na arĩa marenda gĩtĩ kĩa MCA rĩ. Macambĩki othe arĩa marĩ magaithĩke na ndamethera ũhotani. Asante sana. Nĩtutamburie majority rita kumwatuka Kieni Nyĩrĩ. Asante sana. Thank you so much. Uduguto Emiliano Maxwell kuma kule mwana wa Doha Qatar rajire mitambo-inĩ thimũ ya mũthia tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩka rĩa mbere. Good morning Inoro. Hi. Shiro. Good morning. Ngeithia wa Karura hau. Ageithĩka mũno makĩria mwana witũ. Nĩ ageithio no wa mona kumona Kĩrĩnyaga. Na ngeithia ciaku ndĩrahetwo nĩ mũndũ gwĩtagwo Temie. Jambe ije ya ngoro ya hamon ikate ngoro ya hide jama na bali so ngoro jarabure Patron mũrĩithi wa Kang'ara obamwe na tarebi tunwe yago ni wakagira jambe ehunjaga kanitha kũrĩa Nairobi Jericho etagwo Mwangi Pastor Mwangi mũthuri ũngĩ na njĩra ndĩgamũtigĩre tondũ ndaikane ũkamana kama mwana wa kũrĩa mwana wa mwe akore disore etagwo John Maina Korovika thĩinĩ wa Kĩbũrũ Church YCK ari kebata ikebota moyo na mwestambo ni jinda dikiririe hari ari nda magizia othe na mwalimu wa Sira no akora mona wa bala mona bali sokora gutokariria othe nda magizia no wa mona. Thank you so much wa mona ikireka ni ria mbere riu ciarite wega thaa 11 na dakika 20 agia tunageria kanya kangi no tuko tukiamukira thimu yaku he mundu wetiri buru wa muhoreri wa Makumbi na no kihoto tungika uguo. Taga
kafuiria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka
yandewe niguo muhoreria wa makubi tukuhoya tu witikira kuhoreria makubi na wona wahoto Ngai thitwa hoto ni ukoro hotetwo gitumio na ria matui ni moyo kuna ni tukwihokete ndukareke tuhotwo mana igua tukiaria ciaku mana tuigua tukihoya mana na tukihinga mana na tukikumathia vava wona twahotwo mekuga Ngai witu nduri na hinya muhoreri wa makombe itikira tukuhoreria makombe mothe mwathani thiine wa Kristo Jesu ruburu muno makiria na ndirona Salome akiuga ati mwathani muhoreri wa makombe uhorerie makombe asa no matikahoto wega tukiuga ati horo wa Ngai tukagire mufira mwana witu ureke atuhorerie makombe ma miturire itu nitoro ni Ngai mwega ni Ngai mwihokeku ni Ngai utwendete na ari othe mamwihokaga matigaconoka ugo niguo kiugo kia Ngai kiugaga na kuona ni tumwihokete ni egutuhoreria makumbi maria mothe makoragwo miturire-ini itu na makumbi maria ungikorwo ukigerera makumbi maria ungikorwo ukigerera ungihota kuga no tangihota kuga ni tondu rimwe na rimwe ni tugeragira makumbi tangihota gutira tugitariria andu na koguo Ngai witu uyu mwega na mutugi na muthingu arokuhoreria makumbi mothe thiini wa Kristo Jesu ciendete wega thaa 11 na ndeka 27 ni njitagwo Karura wanyu tu Ikerekaria kere rere ndumiriri yako ria gwa 22989 thank you so much ndebereri ne nyige we uratuma mweno yota JM Mengi asante sana goge wake Higo Mattress Reverend Chaplain John Jage wakoria mwena wa Eldoret kura gwita kwa Faith Based Rehabilitation Center tukona murata wito gwitwo wa Frage Malimali wakora Kikope Gilgil uratumenyithia kiroko kia umuthe tuthie na mbere na kwihoka Ngai thiini wa maundu maitu mothe mifango itu yothe tumwihokere Helen Ignatius asante sana tumukumia Yesu Kristo Panuel Wainaina kumakura mushi wa Kirere ona we Ngai akurathime na gwike wega nidiona murata onge witu nake arakiuga dai na oru Rachel Jenga kumakura Iraki Baghdad asante sana registrani urekete gukoroge tutumira nto guko tukimirora na njira nguhe muno makiria Joan Shikigwa asante sana gona yo mam Jane wago kigwa ekura kanu gagataga wanyoike makanika wako haraka ona murata witu gwetwo Simon Gesharuni arahukite wagatitonyere Pirates Peter thank you so much wanyoike makanika ona we Ngai arokurathima na arogwika wega Blessed Caro wajiko ya kuririkane na urage kiuga ndukire na oru wekora mwena wa Gathiga na ukageithia Kimotho Lefty Richard Jenga Nancy Nancy's na Darlene Kena Olivia Kefas utakuriganirwo ni shabiki wothe wathereruka o haria hothe agikorwo ari Ngai arokurathima ari thaa 11 na dakika 28 tugithereruka wega Tuesday ya umothe ni njitagwo Wanjiru wa Fausto ngakuhoera muthenya mwega muthenya wa kirathimo kiumagara umagare na thayo na ugicokereria hwaini ucokererie uri ona thayo oh yes na tondu muthenya wa umuthi ni ngwenda kuriha thiri wa bari ya Maria ngakoroge mathakira rwimbo rwitagwo Mimina Neema rwimbo ruthaka muno makiria Ngai witu muturire-ini witu muthenya wa umuthi kiumia giki kuria guothe tuguthie tumiminie neema yako katika jina la Yesu mimina baraka zako Bwana neema zako mimina kati yetu mimina neema tele mimina Mungu wetu mimina leo neema nyingi mimina tufurahi mimina Bwana mimina leo mimina Bwana mimina mimina Bwana neema zako mimina kati yetu mimina neema tele mimina
yetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina. Mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, Bwana mimina. Mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina. Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, Bwana mimina. Mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina. Kuinulia mikono uko uliko juu, tazama wana wako, tunaomba neema. Mimina neema mimina, Bwana neema mimina, tunaomba Bwana mimina, mimina neema mimina, mimina kwa Bwana mimina, kwa hapa tujaze neema mimina, mimina hata mimina, mimina neema mimina, mimina usiku mimina, mimina neema mimina, mimina masika mimina, daima neema mimina, mimina neema mimina, Bwana mimina neema mimina daima. Asante sana. Mimina baraka kwetu. Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye unatupenda sote. Mimina baraka kwetu. Mungu ambaye hauko bias. Mimina baraka kwetu. Iko mine mwana dakika mirongo tuna ithano na ndirarikana nĩ ngũtetia rwĩmbo na no ngũkorwo ngĩrũthaka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria mũndũ meire especially ka waru na nĩ mwĩcie na cia Ngai nĩ ndithi cithomaga na koguo no ngũgerania gũthoma nacio na especially ile mũnyandĩkĩire ya mbere biũ kwamũkĩra yuma ya mũndũ gwĩtwo gĩtagwo Tarbo. Asante sana. Ngacoka ngona mũndũ gwĩtwo wa Boni wa Kavaro, thank you muno makiria. Good morning Wanyoto. Gitawal magogo na gasheri gake turi mitambo ini. Asanti gotea mwalimu Jagon. Tani wa TikTok, asanti sana. Meja Samuel Wangobe, thank you so much. Asanti sana. Asante sana. Jitaka wakari Wanyoto.
Tutwaranite owega gatho niwe uratumenyithia wi mitambo ni turamenya twina silent listener uratuthikireria rushini rwa umuthi na agagitwandikira ndumiriri agakiuga reke umuthi nyandike ndumiriri kuria gwa 22989. God bless you sana. Taru mundu gwitwo John Muthoga wa kuria Githumu, Ngai arokuhe muthenya mwega. Jafula, asante sana. Maina Magishu Francis ona bena githaiga washira wa kuria Thome Mwea, kiroko kiega kimata wa Joki we ndunyu ya shege. Ngai agwike wega. Ona Anthony Gathigia wa Karatina, kiori wa Ruben kuria kwanyu mushoru ikuhana atia ne kurite. Paul Mokorino wa Mpesa kwanyu ne kurite we mwena oria wake arutana handu hetagwo Gataga. Ni ndakuona Njugo na Mukundi wa Munduro ona orahoya rushini rwa umuthi. Ngai akuonekanira na Ngai agwike wega. Ndugitinde thayo muthenya wa kirathimo. Njoroge Mugatundu wa Sawela na Ivasha rushini rwega kuriwe Paul Mokorino na Stephen Gaba na gakiona ona murato ngi witu ha hetagwo Blessed Caro uko mitamboni sana sana. Thegi ndu aukinyitanira na ithwe kumaria twingirire mitambo-ini kuma thaa 10 cia rushini. Riu ndirona wega ni thinacara tigaritie ndagika 24 guku ni Inoro FM mushini wotu ginota na tabarira ni Thereruka Tuesday. Gari ya KDP 373 MTKN Sacco yumete mwena wa Matara agatura ginyagia erekeire kuria Thika. Ndirona ndere etagwo Ithaka na mwenzake etagwo wa Ithaka Geithika yarathe mari thini wa gari yo. Ngai aromurathima na tha cia rugendo. John Kiheko Favor ona edukire na uru, asante sana. Nitoko na 119 General Shop Spring Valley nduceragirwo na hanini gukoro kinyitandra na ithu rakiuga ndereba all the Amarori Kayole Junction ni wakimageithia na Ngai aromeka wega. Ndithite na mbere o wega. Ndikwenda gutiga message yaku Linet kuma kwena wa Kirinyaga kuria Karia. Ngai akurathime wewe rekeire shukuru uko form 4. Ngai akurathime na athie na mbere na gukuika wega. Ndamwa kuma kuria Karatu ona endumiriri yaku ya 22989 igakora gikinya mwena uyu wega ta wega. Matha Nyambura, good morning. Unamuinda nani? Pigana na wewe atakushinda tu. Asa ulibona unaniwinda, nauliza mbona unaniwinda, usiku mchana unaniwinda. Mimi mchunga kondoo, kijana wa Jese, umri wangu mdogo, vita siviwezi. Bareno tia kwa bareno ni agai, ni kutanera. Kinanda nilikupigia, sasa nilikupigia, kinubi nilikupigia, wimbo nikakuimbia. Kinanda ngegudhakira, shoro ngekuhira, ngita ngekuhorera, ona rwimbo ngekuinera. Lakini mbona unaniwinda? Unaniwinda. Unamuinda nani? Unamtafuta nani? Napigana nani? Adui yako nani? Vita si vyangu mimi, vita ni vya Mungu. Atapigana na wewe, atakushinda tu. Sauro nikizururania, sauro nikedawekire. Kwedagira wega, hujedagira oru, nidikwereria, utigera Ngai. Ulinituma kuvimbia za Wafilisti, nenda nikakuletea Sauli aja unafiki. Nikamuua Goliathi adui yako mkubwa, nikamuua Goliathi adui wa Israeli. Kosa langu ni nini? Dhambi yangu ni nini? Haumaetiambea nigende keniedeka. Kwa nini leo unaniwinda? Wewe unaniwinda. Unamuinda nani? Unamtafuta nani?
atapigana na wewe, atakushinda tu. Thank you. Combination ya Betty Bao na Rose Mohando. Rwimbo ruthaka muno makiria, rwimbo rwega rugutukinyiria wega citigarite tu dakika 19 peke yake cihande wega thinacara cia rucini. Naguo ni kuga ati muthenya wa Tuesday tugukorwo twinekiriria thengi muno mundu gwitu Rachel Jega kuma kuri mwena wa Iraq Baghdad, ngwena mundu gwitu Maslin Njoroge, ngwena mundu gwitu Darlene K, Nancy, Irene Karifa, mwaniki wa Hana, Miga Steve. Asanteni sana murajire nyuothe muri mitambo-ini, thengi muno makiria ngai wa mwe aro murathima. Ndirago wafa mkona we nigukuonete ni kunyandikire Esther Karaja wa Kairo, asante sana. Pia wewe nimeona SMS yako na Mungu akuzidishie. Kuna mundu gwitu aretu atia mamona witu haya bogwa kana wa bogwa kuma kure mwana wa Isli, thank you muno makiria wa Jaro wa Joka, thank you so much pamoja sana. Unajira wetagwa ati ni gatho muno makiria, good morning wa Karura ni Maina Gashagwa ukajira we kure mwana wa Bama Market, asante sana. Na gashoka gakiona mundu gwitu wangu wa Pasenga, nilikuwa nimekuona pale TikTok, asante sana. Na mundu gwitu good morning shauri moyo tu hamwe muno mashina ni machinery, asante sana. Mundu gwitu James Njoroge kumakora mwana wa Malta, thank you muno makiria urajire mitambo-ini sana. Ngai wa moyo agweke maudu mamagegania. Gideon Wanyoike nimeona wewe onawe ndukigeithikirio hau na rothe makinyandikire kuri mwena wa Ethemethi, asante sana. Mundu ugwitu Pastor Gatifa nigukuonete, mundu ugwitu Pastor Mwangi wa kanitha wa Holy Spirit, thank you muno makiria. Mundu gwitu Kanyoro wa Tiborwa, thank you so much. Mundu gwitu wa Muthoni, Penina Muthoni Derito kuma kure mwana wa Dogamano, asante sana. Ona no guonete mundu gwitu John Githenya kuma kure mwana wa Hilti, asante, God bless you. 22989 no turathi na mbere na kurora mwena ucio, God bless you sana. Tariu tuna murata wetagwa Baba Vini wendwaga gunyitana na ithuĩ na tito wa cai wa marigiti githania mwena ucio wa marigiti muno makiria ageithia mutungatiri muno ku marigiti Helen Ignatius no ageithio ni mire wa Ngui arakwira ugeithike no gitinde wega. Niturona ngeithi ciaku murata wito gwetonyina wa Brian, asante sana. Ona wagishika fio Kaugal ona edutira gatabarira ya thereruka mwena Jerry wa Gathuri kuma kure mwena wa Deia. Jackie Mhambo umepotea sana wa sister, turakihoka we mwega na we murathime. Thank you Mato wa Tint na mundu gwetu Titus wa Autoguard Tidathayo Pius Joro wa kuria Gituro ona egeithika na machinery na murata wito Roja wa Nyama, na uthite na mbere na ukorwo kiruta wira mwega. Niturona nginyagia murata wi haha arakiuga we ni arahukire o wega na aracokeria Ngai ngatho ni undu wa Tuesday ya umuthi, Tuesday ya kirathimo. Ucio ni mundu gwitwo Lydia Charles, asante sana Lydia na Grace Katiko Kadot ona okinyitana na ithu kiroko kiega na ndumiriri njega igakorwo igikinya mwena uyu wa 22989. Wajiro wa Fausto ni kwega muno Penina Muthoni Derito wa kuria Ndugamano haria Teto Nyeri, uko vipi? Gitawa Turbo onawe mwena uria wa Eldoret ndiage kuona murata ito gwitwo Ben Patrick Makanika wa Nyahururu, Ngai akurathime na gwike wega mwena uria wa Mwikiri twakona mheshimiwa Maina wa Maguru urauga ndukiri na uru, Ngai akurathime na kuonekanire mwarimu Kimiti wa Mureu Bushana Primary and Junior School mwena uria wa Gatundu North, tuko pamoja sana. Pastor Gatifa onawe ndukoragwo kia kunyitana na ithuĩ rucini. Muthabobu wa Makombo tumeshukuru sana. Ni ndumiriri yaku iria ratukinyira guku gwa 22989 tukana nginya silently sana o wothe uria wagikiuga muthenya wa umuthi no nginya nyandike ndumiriri nguhi nigetha ngimenyithie Inoro FM matabarira ya thereruka niko mitamboni. Asante sana, Ngai agwike wega. Na teroni toko request rwimbo ruga ruthaka tu muthenya wa rucio wa Njohi wito ni ngari hathire. Riu ni undu arite thabari Ngai wito ngagimara. Magana, mana,
ndukitie na Misiri gutiuma gwaku niwe ndukitie na Misiri gutiuma gwaku na Misiri gutiuma gwaku niwe ndukitie na Misiri gutiuma gwaku. Asante sana Blessed Haki na Omi riu ni undu arite thabari ngagimara na gutikire kindu kiega ta kugimario ni Ngai ndimakagio ni maria maroka aca thabari ria tutwaranite nawe Ngai ni tumite ngimare muno muno makiria ngagimara hakiri ngagimara ngoro ngagimara mwiri na meciria Blessed riu ndimakagio ni maundu maria maroka ni tondu ni menyaga ati no ndiuma guku Misiri na Misiri ndikiumagwo moko matheri
nikimari ko magitwiraga kura yario vava mutige kuhana tare tukenge tondu thini wa thabari ya honokio thini wa thabari ya witikio no nginya ugakorwo ati no nginya Ngai agagutwaraga thabari ukagimara ugakura maundu maria marakomakagia magatiga gukumakia maundu maria uretigagira ugatiga gwitigira na iyo niguo kana uguo niguo Ngai atwaraga mundu gathabari ciandite wega thaa 11 igatigaria kana thina ciatigarite ndeka 8 na nigatha muno makiria muthikiriria wa Inoro uyu wabata muno makiria we warahukaga guthikiriria thereruka ne muno makiria mugatutumira ndumiriri nyingi muno makiria mugatuhurira thimu nyingi muno ne mwarathimwo ndeto yo tukagoca Ngai muno makiria ni ndu wayo na tukahoya Ngai atuongerere tu ogi wake no menyo wake nigetha tuikarire ite-ini ici tukamenya ti undu witu no ni tondu wa makiri na makiri aria me rungu rwa mugambo witu ni njitagwo wakandwa wanyitu tukinikiriria tafarira ya thereruka muthenya wa umuthi. Na mahatari na gaja ni twakorwo na session njega kuma ria cihandire wega thaa 10 cia rucini riu arithi na cara itigaritie o ndagika 8 tu na ndagika ici tukiri nacio ni ngurora andu eri atatu aria marikia gukorwo magituma ndumiriri yao ithaa riri matigakiuge ndumiriri ni ndumire gwathi atia kai gwaikara atia ni ndumiriri yakwa etana gikinya ika ni guthoma mutanenda gukorwo mukimithoma ni tuguthoma ndumiriri yaku Deacon Kanyimweja asante sana ya kurathime na gwike wega na Dr. Hook, good morning wena wakati mwema wikora mwena wa Gikuyu ni ndona kuma kuria mwena wa Gatura no turanyitanira nae murata witu gwitwa Ben Mwangi na gakena ni kuona Felix Kiaria wa kuma kuria gakwika Ndara asante sana my brother kuma kuna Nyandarua County hadu hetagwo Kinangofu ni ndakuona Gicanga kia mami ndukiri na uru wajiru ni kwega vio mama wa Kitengela ona Derito wake fike kuma kuria Gicira Nyeri urauga ndukiri na uru muthenya wa kirathimo kuri o mwe witu Ngai kurathime mundu gwitwa Virginia wa Magunas onawe wikura mwena wa Kutus ugetwo Mwagi ukauga ni ura acokeria Ngai ngatho ni gukwarahura JMK kutoka Molo we grade 10 students na werekeire shukuru Ngai akurathime geithia yua aria age mugithomaga nao kinya wake arutara ona we silent listener no muthe wauga no nginya twandikire message tumefurahi sana ona rucio gatutumira no tugakena kana ta kanyora wati boro wikura mwena wa Kirisho wa Maiko wa Dua no kumakura Kinangofu ndumiriri ni nyingi muno Marilyn wa Boigeithika onawe Martin Heri asanteni sana ngiya murathime na mwike wega thengi ni undu wa ngwataniro ya muthenya wa umuthi wa tariki 12 mweri uyu wa Mei rucio tariki 13 turahoya Ngai atuhe mahinda Ngai agatukinyaniria tondu niwe mwene mahinda mothe kana te kama wa baba ndogo kuma kore Tirimoro be blessed. Asante sana na mahinda na mathaa ni makinya maria tukoragwo tugithoma kiugo kia Ngai kila tukoragwo tutumirwo ni our very own patron Dr. Muriithi wa Kang'ara na kama kawaida patron witu Muriithi wa Kang'ara HSUGW na we love you and we appreciate you so much na tutumire kiugo kuma kure thimo 13 muhari wa 8 thimo 13 muhari wa 8 iraigate thimo 13 muhari wa 8 kabatuindo tunini twina kihoto gukira umithio muingi wonete na ungumania kabatuindo tunini twina kihoto gukira umithio muingi wonete na ungumania kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi kile patron witu atutumira. Thank you so much kuri muthikiriria wa Inoro. Good morning Jeff. Good morning wa Karura and Wanjiro. Good morning too. Kwa rote roshini. Niko wega vio no mbura nyingi. Yagana wahoto neka hao kidogo. Wahoto wageci ai na kahomai aso kana menyaga kahoma gatingegia makiria thiku ithatu arakanengereria okay yakiuga haithuru kwanyu ni kuraurire ndatiga kwibura kiroko rucini ruru yep kwanyu kuhana atene kuraurire bura nene vio no muthe gutina uragi gwitu ni kuraurire bura nene muno kuma around 5:30 am 5:30 pm irakire kindu ta thaa 4 cia tuko no ni njega bura riu twimenyerere tondu ronire nginya riu ni raura serious ndari na mundu etagwo murage wa meteorological department ri arajirie twiharirerie no muthe mukiinukete na tondu wa kigomano kia Faraja jamu mothe ni nyingi. Thank you. Have a very good day. Muthikiriria wa Inoro rucini ruru rwega na ngatha ni kuintanira na ithuĩ Ngai agigatuhe kanya kangĩ tugacoka oro haha ni rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Akarũra mwari wanyu tu. Asante pia Geto Wanjiro wa Fausto Tuesday ya kirathimo.
kiawasi makomine mama ina kukileta kwa enarwara merwa paroti kairereka nilikuwa na tikire onare ya kwatereire ojekita wera kamokere kadoshia kwa nio ateira thena kayo katigera wira ogotura wikaide nasio na danyia niero neretora kudere kumaria tondu nire arekeino nä tha kana nä thinacara cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi nä muhia wa maina na kuma riu haha tunyitanira nawe thiini wa tabarira ya kuhagaria. Karibu sana muthikiriria Jeff Kuria na muhia wa maina ari haha nigetha tuthomere mohoro na njira nguhi. Karibu sana na twarikia guthomerwo mohoro twina maundu maingi muno mona tukorwo tugicira rucine rwa umuthi oguo karibu sana. Thinacara cia rucine mo mathako Inoro FM turaririkanio mathako Inoro FM turaririkanio ni thaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro Oroshine. Ngeithi nyingi rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo uri muciini wa utugi na utana. Inoro FM ni thinacara riu na maya ni mohoro maitha riri na njira nguhi. Twambiririe na uhoro wa kieha na mihang'o ya gwethana na miri andu atatu aria meriga kumomokerwo ni nyumba ya gorofa kuria mwena wa Kajiado iraroka kuingira nduko ya kana umuthi rucini. Andu ana nio makwiriire mutino-ini ucio no gukinyagia riu ni mwiri wa mundu umwe urikitie kurutwo ni ahonokania. Aikari hamwe na atongoria ikiro ngurani makiruta mahitia thirikari ya Kajiado makiuga ndiri na mibango mikinyaniru ya kuhurana na mogwati hindi iria moimira. Mwandiki witu mwena ucio wa ukabini ni Wacuka wa Kiarie.
Omothe nĩ thikũ ya kana kuma nyũmba ya ngoroba 8 ya momoka mwena wa Olenairi Ololua Kajiado ya Rũgongo na mĩĩrĩ ya andũ ana ĩkĩhobanĩrio kuo ĩndĩ mũthĩ wa ira mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 33 Moses Otieno nĩ ũrarutirwo gũkũ mĩhang'o ya gwethana na acio angĩ atatũ ĩgĩtwarithio na mbere. Isaac Kombo nĩ ũmwe wa abitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũhonokania. We were hoping they would be on the same floor. Unfortunately, having looked around properly, it was too dangerous to continue in the same direction. So today we made an assessment and we decided that the safest method would be to just bring the whole remaining part of the building down. We are almost done with bringing the whole building down so that carefully we can try to trace where we suspect those bodies are. Nekumana na mayari tananirikitio kuri aria mari na miako kurumagirira makinya maria mafatie ma miako niguo kugiriria mitino ta ino kuhanika. Joseph Majeni aratariria. You require like a 1 by 1 meter column to take such a kind of a building, but here you can see is a 200 by 200, something very small, or maybe 3 floors. But I would also request the engineers of Kenya, the board that controls the engineers, to come and do the supervision also and try to get evidence as the demolition is going down. You can see the kind of mixture that is there. Ihinda-inĩ riu thirikari ya Kajiado nĩ yorotetwo nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki hoka nĩ gũtangĩkĩra na gwĩtĩka mbu hĩndĩ ya mitino ta ĩno. Bireri Mwaura ni MCA wa Ngong'o. Yet we have an emergency kit yenye tulipatia pesa mpaka tukaiongezea wakati tulikuwa tunafanya supplementary budget hivi majuzi. So we want to ask our county government, tafadhali, bila kupigana, bila kukoseana heshima. Hii ni mambo tu ya utu na ungwana. Tafadhalini tuleteni hiyo pesa, mturespondie kwa hii disaster, mtusaidie. Report itaandikwa na I'm pretty sure that ishaandikwa, na zile challenges zenye zinapitiwa hapa najua zimekuwa denoted hapo kwa hiyo report na zikasemwa. Can you act? Even if you won't act on everything, at least act to a certain percentage, so at least tuweze kufanya hii kazi watu wakiwa wametulia. Gerifotera Inoro FM kuma Olenairi Ololua Kajiado ya Rũgongo getwo Wacuka wa Kiarie. Gikundi kimwe kia muingi hamwe na hori biacara kuria mwena wa Thika ni kiarahurite ndereti ya kuhinyiriria kaunti ya Kiambu yahuranio maita meri magitongorio ni Kinuthia wa Mwangi uria watongoragia kamiti ya ugayanio wa mahinya ma wathani rungu rwa gatiba njeru marenda kugia na kaunti ya Kiambu hamwe na Thika tauni. Indi ni ndereti ikoretwo igitungio uregani ni atongoria mwa wa mung'ethaniro makiuga ni njama ya thirikari ya kwenda kugaya kura cia kirima mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka uyu ungi wa 2027. Moses Gigi niwe mwandiki witu Thika. Gikundi kia huri biacara na nyititemi angĩ kuma taũni-inĩ ya Thika nĩ marurumũrĩte ndereti ya kũgaya Kiambu ĩkorwo na kaunti igĩrĩ. Amwe mwena wa Thika aikari aingĩ matikoretwo makĩgunĩka na motungata ma thirikari cia kaunti. Ũyũ nĩ Kinuthia wa Mwangi. Ona ũngĩgania Kiambu maita merĩ, Thika nĩ gũkorwo ĩna andũ makĩria ya milioni 1 na 200,000 na koguo ĩgũkorwo ĩrĩo ĩmwe ya kaunti iria nene mũno thĩinĩ wa Kenya. Koguo kĩũria kĩu ndorio kana motungata maria maraheanwo Thika kana maria matukinyagira ni maiganite gukwira ati matiganite toro nyamu iria cietagwo objects kana kiria giatumaga tuthondeke devolution ni kurehe matungata hakuhe muno na andu tungenda egawe umuthi na ngoti umuthi rucio ira ni rahitukire no tungenda egawe umuthi. What we are talking about is the splitting of Kiambu County with the entire population of more than 2.4 million to 2 counties that will now ease up service delivery and engagement and of course representation. Makiuga Thika nĩ rutaga igoti rinene no igacoka gutigwo na thutha maundu-ini megie uthii wa na mbere. Polling station igiri ciito ci Murang'a ni undu wa muhaka witu wa municipality haria wakinyite no ge county ci Murang'a ge siasa ciego koguo going forward ona twagataga tondu marenda guka mangenda guka no kwa dijono mekwa dijono na moke tuthii tucoke uria Thika district yari woka gwi thibitari wa Thika level 5 twarogotire milioni 242 na wathii thibitari yo itu thacio the turaigua gutiri dawa na maundu maria mangi mendekithitie icigo cia ubunge cia Thika, Juja, Ruiru na Gatundu ya Rũgongo na Kianda cituranirwo na kumba county. Wakiri Wanjiru wa Mwangi akiuga gutiri watho mogometie. Hoya ria Thika gutuika county nirihetwo hinya under article 188 ya constitution na article 174. Ino ni session ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Ni undu wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega nĩ tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana
twathire ukuria ndonyo-ini na werwa Mwangi njitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndonyo-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukojirire na kumulika ule shilingi ya Kenya iracenjania na mbeca iria ingi kuria dola imwe ya Amerika iragorwo na shilingi 129 na thendi imwe, sterling pound ya Ngeretha ikagorwo na shilingi 175 na thendi kenda, euro iragorwo na shilingi 152, Japanese yen ikagorwo na shilingi 82 na thendi inya, South African rand iragorwo na shilingi 7 na thendi kenda, shilingi imwe ya Kenya ikagorwo na shilingi 20 cia Tanzania, na shilingi imwe ya Kenya ikagorwo na shilingi 29 cia Uganda. Thoko-ini ya Gatundu nyanya imwe irendio gatati ga shilingi 10 na shilingi 30, gitunguru kilo imwe gikendio shilingi 160, waru kasuku ga kilo igiri cirendio shilingi 130, waru baketi imwe cikendio shilingi 1,100, ngoro imwe ya irigu irendio shilingi 600, nduma cikendio gatati ga shilingi 50 na shilingi 150, hoho ikendio gatati ga shilingi 10 na shilingi 15, minji kasuku ni shilingi 200, mbembe njua imwe irendio shilingi 30, na cio dania cikendio kuma shilingi 10 nginyagia shilingi 50 kiohe. Na uguo mathogora ma indo citiganite maregariura thiini wa thoko citu nie njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora ma indo ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni thibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete na cinagaria riothe. Murimi Tinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. We ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com oriu wigire na kanya ka interview. Mieke nira ihura na ihenya muno na gutire mundu getikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. Ajira, your gateway to global opportunities. Ni maramunyita ogeni monani-ini ma mwaka uyu ma Mount Kenya na Nyuki Regional Show rungu rwa theme Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Ni tariki 20 nginyagia tariki 23 mweri wa gatano na Nyuki Showground.
ASK show ino ithondeketwo guthomithia muingi ciĩgiĩ ũrĩmi ũtarathukia marĩa matũrigicĩirie ona ũrĩa tũngĩkũria irio cia kũigana. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na anyiti itemi monanio-inĩ maya kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public na private sector, hospitality, sekta ya gĩthomo ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 250 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana. Nacio ikundi cia mwanya ta macukuru, arutani nĩ ciringi 200 na warutwo nĩ ciringi 150. Ningĩ nĩ ũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13 nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na tereke ngororere maũndũ maya marĩ mwena ũyũ rũcinĩ. Wa mbere nĩ mũndũ wĩtagwo Faũrũ Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ nĩ mũkĩru, MC Majipia Eldoret nĩ mũkĩru, Pastor Gatifa kuma Rũbũri Gatũndũ South, Tito wa Cai Marigiti, ndereba thagia wa Kĩanjoya Michael Jogu, Mũciri fundi wa Nduthi Emaela, Mwaniki ũrauga wĩkuo sana, Mwaniki fundi wa Maera, Sister Jamuma na Ndiragwa Famco Sun City, Mama Ken wa Varisho, Steven Gamba kuma Kĩrengero Subukia, Kanyoro wa Timboroa Kirisho gũkũ no heho nyingĩ, Mary Kĩaragana Kĩrĩnyaga, Mwarimũ Kemiti, Mwarimũ Jagoni, John Mũthoga wa Kĩamathari Gĩthumu ndĩ mĩtambo-inĩ, Mwarimũ asante sana. Ndũmĩrĩri cianyu nĩ irathi na mbere na gũkinya gũkũ, asante. Naona mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Mwarimũ Gĩteru Wanyoike Makanika, Stanley Washira wa Murata Shamata, Penina Muthoni Nderitu kuma Ndogamano, Kevin Gwandaro ro Jathiman kuma Rubis, Fresh Tuesday jitagwo Mujirist original wa Subukia Washira wa Kirathimo wa Muthoni wa Ujikirere, Tuesday the wa kuria mwe mwega gũkũ nĩ gwitũ tetu nĩ twarahũkire tene, Mwarimũ PI thanks for the rain. MC Gathi wa Eliza kuma Ihedu na Ivasha Getheria Karuku, Mwarimũ Muigai wa Mwangisi Pili, William Kafugi wa Mathira, Washira Sarivid, hello Jeff Kigumu hakuna stima, Giza Totoro, Joseph Gathu, Ruhio wakwa White Karuku wa Mushumbi, Gitawal Magogo, Mwarimũ Kimani wa Mayoyo Gathanga, Washira wa Bismart, Panel wa Inaina, MC Maina wa Magoro, Mogo wa Bidani, Munyinya wa Mwai, Jeff ne JM Menge, wa Kamano wa Kirere, Wanyoike wa Nango, Wale Amukorino, Wamuna Buruma Tigari Hagaria Jeff AIPCA le shout twegoko, Mwarimũ Kemiti, John Muthoga, Kagira Kadara, Kanyoro wa Timboroa, thank you na Steven Gamba na Mama Ken wa Varisho Sun City wa Matara na Ndiragwa Famco na Sister Jamuma, Mwaniki fundi wa Maera na Mũciri fundi na Michael Jogu na ndereba thagia urajira nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ ũguo. Karibu sana mitambo-inĩ Inoro FM. Good morning. Nĩguo gũthomera kiugo na twarikia gũthoma kiugo tũingĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkĩribangĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Muthuriti Njiro Mukombozi, asante sana. Ndũmĩrĩri yaku nĩ nginyu wega na tukamĩamũkĩra wega. Tũkwĩhoka andũ arĩa marauma Nairobi mathiĩte Meru na arĩa marauma Meru mathiĩte Nairobi nĩ mekũgerera hau rũcinĩ. Nĩ tũkũingĩra kũu nĩgetha twarie icio. Thaburi 46 mũhari wa mbere. Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra, akoragwo ena ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro. Njokere rĩngĩ. Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra, akoragwo ena ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro. Thaburi 140 kana Thaburi 46, Thaburi 46 o hau mũhari wa mbere wathoma nĩ ũkũigua na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria, harĩ rwĩmbo rwĩtagwo Mũrũi Bara.
niwe uhotanĩire nĩ tinya wakwa gagadona kuna niĩ ndĩ muoyo nacoka ndona ũrĩa thũ ciakwa iconori ndĩtio gũtũũra gwitũ